Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana muthenya ũyũ mwega wa Friday ya tarĩki 13 August 2021. Wĩkũigua nĩ 13, ndekuga mweri wenana ũrorete gũkinya nuthu. Wĩkũigua andũ mambia gwĩtia advance, ũmenye mwaka ũyũ nĩ wainama ũguo na matukũ nĩ ngũrĩrĩri, tondũ no ũkorio mwaka ũyũ warehe andũ aigana kwa Ngai mahonoka. At least niĩ ndĩramenya ndingĩaga igana ũna, tondũ nĩ ũndũ wa hunjia arĩa ngĩrehaga, tondũ ndirakĩhũthĩka kũrehe ndũmĩrĩri ĩyo magagĩtĩkĩra. So we ũrehete igana kwa Ngai, kana no kũrĩa na kũnyua ndũhio, na miumagarĩre icera aya hĩndĩ kĩrĩ ũru. Ngai nĩ amenyereire kuma mũthenya wa ira, kuma rĩrĩa tũrakĩrĩ haha na mũthuri ũrakĩonekire na wendo mũingĩ. Reke ngwĩre, mĩaka 20, hey, Ngai, na angĩ maratigana wiki ĩmwe, ũkoigua ona ndikenda kuona mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio nĩ ngoma ona 20 years. Barothi, ngwĩraga atĩrĩrĩ, andũ makaingĩra matu-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Ta njĩra. The key of everything, na mũndũ wothe ũtarekanagĩra, nĩmenya kwĩ mũndũ Jesu atwĩkĩrĩire watho na andũ matimenyaga. Akĩbundithia arutwo ake kũhoya rĩ, mokire makĩmwĩra, "Jesu, tũbundithie kũhoya." Nĩ mahoyaga, no merire Jesu, "Tũbundithie kũhoya." Nake Jesu akĩmera, "Rĩrĩa mũkũhoya rĩ," akĩmahe muktasari wa mahoya. Mwari wa 14 akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Matthew chapter 6 from verse 14, "Nake mũndũ wothe ũtakarekera mũrũ wa ithe kana mwarĩ wa nyina, ndarĩ hĩndĩ akarekerwo nĩ Ngai orĩ orĩ. Nake ũrĩa ũkarekera, nake Ngai witũ igũrũ nĩ ageka atĩa?" Kamũrekera. Nĩ akamũrekera. Mũthuri ũcio rĩ, ndĩamũcokeria maita ta matano. Ta imagine, mũtumia agathiĩ nginya akagĩa mwana ũngĩ na akagĩa mũndũ ũngĩ. Mwana na mũthuri ũngĩ na ũkamũrekera. Kai. Na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ, ithuĩ tũrĩ aini, tũrĩ ahunjia, na gũtirĩ mahĩtia twehĩtĩirio. Nĩ thimũ wakwa yandĩkĩtwo message-inĩ, ĩkandĩkwo atĩrĩrĩ, "Dear," na dear nginya wĩtagwo nĩ Barothi TV. Ũngĩrora Barothi TV rĩ, ĩgĩgũtũmĩra ka message ũkĩrora atĩrĩrĩ, "Dear client, we love you for your visiting." Yagwĩta dear rĩ, TV nĩ yagĩkwenda. Aca. Na from that dear, you hate your wife, mũgĩtigana because of lack of forgiveness. Ngai witũ nĩ watha, na mũthuri ũcio nĩ akwenda etherwo gatĩa. Nĩ tũrĩ twaria ũhoro wa forgiveness nawe? Twahutĩtie tene mũno twĩ Kĩgoco FM. Ao, nĩ tũgũbatara kwaria ũhoro wĩgiĩ Na forgiveness. Ũmũthĩ nyuma na andũ rũcinĩ makumĩte all the way from Kiambu, na ngũmaragĩria ũhoro wa forgiveness, tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno mũno thĩinĩ wa relationship na marriages, na nĩ njũĩ he mũndũ ũratũthikĩrĩria, nĩ njũĩ anjĩrie, "Pastor, ũmũthĩ ndirakoma." E mwena wa kũndũ gwĩtagwo Maryland. Anjĩrie, "Pastor, ndirakoma ona muoka thaa 8." Ndamwĩra ndĩ jamu-inĩ. Akanjia, "Pastor, ona wakinya thaa 8, I'll wait." Na Alice anjia nĩ athitangire kũrĩ we, na ndamwĩra nĩ wakinyirie thitango. Wĩ mwana mwathĩki, barothi wa mũtũma ũndũ wothe nĩ akinyagia. Na mũthenya twariri nake. No forgiveness, it is the key. Kũrekera mũndũ mĩaka 21, na ndũĩ kũrĩa atũrĩte, na nĩ agĩte mwana. Ona nĩ arũme igana mangĩhota? Rĩu tiga ũguo, rĩu eka mathabu. Wangĩrakoria mũthuri ahikanirie na gĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũthuri nĩ ahikaniri, mũthuri nĩ ũngĩenda kũmenya kana mũndũ arĩ mwaganu rĩ, give somebody time and the time will tell. 20 years. Ũngĩoya 20 years rĩ, no menya kwĩ mũndũ wĩ haha wĩ wĩra aratũthikĩrĩria na ndaciarĩtwo. Ĩ ma Ngai. Yeah, tondũ Kwĩ ũngĩtara mwana 20 ũrĩkĩtie years form rĩ, 4. Kwĩ mwana ũrĩkĩtie form 4 na nĩ arenda wĩra kwa Barothi TV, na hĩndĩ ĩyo ndaciarĩtwo, aya magĩtigana, na we ndarenda kwarĩria mamu wao, tondũ ndanamũtwara kothi. But this man, no menya no nĩ njũĩ ngoro ciao nĩ ihonete, no ũngĩka rũgeno rũu ruothe rĩ, ta mũndũ ũtarĩ na Ngai, nĩ ũkuga, "Let it, let it go." No tondũ tha cia mũtharaba. No rĩu tareke ngurie, pastor, na nĩ weka wega nĩ kũhutia hau ha forgiveness, na ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga Ngai akorwo abangĩte ũrĩa arenda twambie. Nĩ ũra imagine ta rĩu, assume ũnyite mũndũ waku wetha mũthuri kana mũtumia na mũndũ ũngĩ, no ũmũrekere? Niĩ hakwa no ndekere, no nĩ harĩ ruo kũrekera. Reke ngũkũhe rũgano rwa mũndũ ũngĩ, mũhunjia ũngĩ, mũrata wakwa, aikaraga na haha Kairũ. Nona gwa Kairũ? Ndiakũhe stories ya Mbunwasi. Nona gwa Kairũ? Gwa Kairũ rĩ, mũtumia wake arĩ na nduka hau ũguo, amũnyitire red handed. Ndainũkire. Eciririe mũthuri wake, reke tũtige kũhũthĩra mũhunjia, eciririe mũthuri wake ndagũka. Mũthuri akĩmũtũmĩra mbeca cia saruni. Amũtũmĩra mbeca cia saruni rĩ, akĩona mũtumia na wasiwasi mũno. Gũgĩkinya kĩndũ thaa 10, mũthuri akiuga athiĩ akarore mũtumia wake. Rĩrĩa athire kũrora mũtumia wake rĩ, akĩrwo aumire gũkũ na njama ũngĩ. Akĩmũhũrĩra thimũ, akĩmwĩra, "Twĩna my cousin wĩtagwo Peter na ehana." Akĩmwĩra, mũthuri akĩmũhũrĩra, akĩhoria thimũ. Mũthuri akĩmwĩra, "Ndagĩthiĩ." Mũthuri ararire hau mũrango-inĩ. Mũtumia akĩmwĩra, "Niĩ ndĩ toro, nĩ ngomire. Unajua huku hakuna network, unajua." Mũthuri hau thaa 11 cia rũcinĩ rĩ, nĩguo mũirĩtu aroka na ime, mũtumia aroka na ime. Amũkora rĩ, akorire ngari ĩrũgamĩtio hau nja. Akorwo ĩrũgamĩtio hau nja rĩ, akĩmwĩra, "Ũrarega kũnjoera thimũ nĩkĩ?" Akĩmwĩra, "Ndũkarehe bunjo na ndũkarehe thĩna, nyita thimũ ĩno, ũnyitĩre, hingũre nyũ twarĩri nyũmba." Ya message ĩrĩa yatũmirwo haha yatũrire atĩrĩrĩ, "Sweetheart, nĩ njũĩ nĩ wakinya. I thank you for the service you given me at night." Mũtumia, mũthuri ũcio akĩonia mũtumia ũguo. Mũtumia akĩmwĩra, "Ndũkarehe haro, katwarie." Kũrora rĩ, nginya mbica mahũrĩtwo manyitanĩrĩire, no nĩ amwĩrire, "Please, God bless you so much." Akĩmũthaitha na akĩmwĩra, "Let us this go." Rita rĩa kerĩ, ũrĩ wa kĩci kĩci ũkanoga kĩci ya Akĩmũrekera. Akĩmũrekera rita rĩu. Rĩu nĩ rĩgaigai rĩrĩ rĩngĩ, nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, "Nĩ ndathi kũgĩra marũa Gatũndũ ma ma kwa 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 gwa thirikari nĩgetha tũke tũkaheo ũhiki Saturday." Akĩmũria, "Wĩkũ tumbi nyũmba kwĩna mũndũrũme? Wĩkũ?" Akĩmwĩra, "Niĩ ndĩna gũkũ Gatũndũ." Akĩmwĩra, "Niĩ ndĩgũkinya, ndĩrakinya haha." Akĩmũruma na akĩhoria thimũ na akiuma. Nyũmba ĩyo yatigirwo maĩ maitĩkĩte ũũ. Akĩmabuata, akĩkunyĩrwo thiri nĩ mũratawe, akĩmwĩra, "Woi, mũndũ wa Ngai, ndona mũndũ waku na mũndũ mathi kĩ mathina na haconi kũrĩa Rũirũ." Athiĩ rĩ, Ngai akĩmatongoria mũka wĩtagwo Ndigithũ rĩ, akĩmakora hau. Amakora hau, agĩkira, akĩhũra thimũ, akĩhũrĩra mamu wa mũtumia, akĩhũrĩra mamu wa mũtumia ikaraga Gatũndũ, akĩmwĩra, "Mamu, wĩ mwega? Ĩ niĩ rĩ, ng'anie kũ ĩhĩ ena e birthday ya ahenire mamu wa birthday na nĩ aramona harĩa." Akĩmwĩra, "Niĩ ndĩ haha mũka wĩtagwo Ndigithũ ĩ." Na nĩ maingĩra kũu thĩinĩ no nya marĩkanirie thaa cigana? Kuma thaa 3 marĩkanirie thaa 11 cia hwainĩ. Mwanake, mũndũ ũcio wa Ngai etereire hau. Gĩa gatatũ rĩ, Andũ nĩ akirĩrĩria. Gĩa gatatũ, akĩmwĩra, "Twathi keca kũnene ĩ, no mathi kanitha Thika Hau nĩ amũrekeire. No amũrekeire, no nĩ aiguire ruo tondũ nĩ ateire mbete. Amba ũtige. Kũrekera gũkũ rĩ, there must be a problem. Producer witũ rĩ, Either mũthuri nĩ aramenya na thĩna. Aha. Mũthuri rĩ, Ehe, ndĩenda tũrore, ndĩenda bunja twarie, twarie ta andũ. Ndona producer haha no anyitire barothi, barothi anyitwo etherwo aca. No no ũndũ ũyũ wa kerĩ, kaba ũyũ wa kerĩ ningĩ, wa gatatũ rĩ, akiuga mathi keca. Agĩkĩrwo gĩthi keca ĩ na ũgakĩnjĩra amũrĩa thimũ akarega. Makiuma keca kũrĩa rĩ, nĩguo ahũrire thimũ, ĩkĩona ndĩroywo. Akĩhũrĩra andũ arĩa magũthiĩte nao keca, akĩmwĩra nĩ akuo nĩ Titus. Ah, rĩu ndikĩmagwetire rĩtwa othe. Ah, nĩ akuo nĩ ũcio ĩ, na tondũ nĩ akuo rĩ, macoka kĩ akĩmũhũrĩra thimũ ndoire. Mũtumia acokire kũmuoera thimũ thaa 2 na akĩmwĩra, "Ũmũthĩ ndienda maũndũ maingĩ, ndĩigua ndĩ mũnogu na ngĩrĩo nĩ mũtwe nĩ kũrara keca. Ndirenda maũndũ maingĩ ũmũthĩ, no ũthiĩ ũrũrange, njikare o gũkũ na thayũ." Na he forgive him ha. Rĩa gatatũ. Rĩa gatatũ. Rĩa kana rĩ, metoro ũguo maikarĩte ũguo rĩ, agĩtũmĩrwo message abujubunju, yandĩkĩirwo ũguo nĩ kĩndũ thomete, abujubunju, yani "I love you so much and I miss you." Mũthuri akĩmũria atĩrĩ, biũ biũ, nginya nĩ mũthuri wene abujubunju. To make the matter worse, aracokire kũ rĩu rĩ, barothi rĩ, forgiveness Rĩu ti rĩmwe, rĩu we wĩ mũhunjia nĩ rĩ, maita 7. Andũ acio, mũthuri ũcio nĩ ona ta Mũthuri nĩagwo nĩ ena kũrekera maita macio mana. Mũthuri enomo nĩ tondũ ũngĩenda mũndũ mũno rĩ, ta rĩu ũrona ũyũ atakũhikania, ũmenyaga mũndũ ndarakwendete mũngĩtigana, ngoro yakwa yethaga. Na ta rĩu mũhunjia ũrĩa ngwĩraga ũhoro wake rĩ, na no ũcio ndĩrakũhe karũgano gake. O, ũcio ndungata ĩyo ya Ngai nĩ kwenda Nĩ yendete ũrĩmĩrehe. Ngai. Nĩ rĩrĩ, he ũrimũ wa kwenda Ngai. Ũrimũ wa kwenda Ngai nĩ mwega na nĩ mũũru, no anyita. Ngai. Nĩwona hĩndĩ ĩno rĩ, marabanga kĩhiko, nĩ mathi makomaga kwa mũirĩtu, magakoma kwa mwanake, nginya brother ya mũirĩtu nĩ mathiĩ nginya gĩcagi kwa mũthuri, na nĩ maikara, nĩ moĩkaine. Mũthuri nĩ magĩa marũa ma gũthiĩ US, na njĩra cia US nĩ ciahingũka. No nĩ arona mũtumia ũyũ ũrĩa mũtwaraga, ona mwĩra reke ngũkinyie kanitha-inĩ rĩ, makinya kanitha-inĩ harĩa, ndikũmũgweta rĩtwa rĩ, amwĩra njiga barabara, akamwĩra njage gũkũiga kanitha-inĩ nĩ yanyu nĩkĩ? Ĩhĩ, okorwo nĩ ũnyendete njiga haha. Na ta mũthuri nĩ akĩmwendete, nĩ endete Ngai rĩ, akamũiga hau, akoya tukutuku ĩmũiga kĩ. Mũthuri ona ndiona ta mwendete, nĩ Ngai endete. Nĩ Ngai. No ũguo ahunjia nĩ mũgeragĩra maũndũ maritũ. Nanyita, reke ngwĩre, thĩinĩ wa rĩrĩ mũhunjia rĩ, andũ monaga mũhunjia taumaga matu-inĩ, akomaga matu-inĩ, ehumbaga matu-inĩ, na nĩ Ngai kana nona Ngai kana. Koguo rĩ, ũngĩkorwo na kaũndũ o gothe rĩ, wonekaga nĩkĩo njugaga andũ atatũ, mũici na mũhunjia na andũ a media, makorwo me suspect all the time. Nĩ suspect. Niĩ ona ingĩthiĩ ona tũrũgame nawe haha, nyambaga kwĩhũga hatigakorwo na kĩrabu hakuhĩ nani, tondũ ngũrũgama kĩrabu-inĩ nĩ kwĩywo ndĩayo wa mbura, nake mũndũ mũndũ Ahũre ũmenete hau kabica. rĩ, ahũre ĩkuma atĩa. Ararĩ kĩrabu. Na kĩ na hakorwo harĩ airĩtu meendagia hau, ĩndĩ akũria ũhoro mũhunjia ũngĩ araragia na thimũ arehũgũra ũguo, ahũrĩrwo mbica hau na hena distance yake na airĩtu arĩa meendagia harĩa gĩtengera rĩ, aronekire ta aigĩrĩire mũirĩtu guoko ũũ. Rĩu mũhunjia ũyũ rĩ, makinya nyũmba rĩ, na magereire gwa sister ya mũirĩtu ya mwanake, makĩrĩa magĩikara nyũmba ĩmwe makĩhikanĩtie, moka makĩrĩa makĩrĩa capa, makĩhurũka, magĩthiĩ toro. Mathiĩ toro rĩ, mũhunjia akĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na maũndũ matatũ ndĩrenda kwĩrwo na ndũmirwo nĩ bishop njũke ngũrie, wĩna kĩoneki kĩrĩkũ na kĩhiko gĩkĩ? Number 2, wĩikaraga kĩhiko-inĩ gĩkĩ atĩa? Number 3, tondũ nĩ tũrĩ rikuahĩte na gũkũ S3 Garden rĩ, ũkwenda ũhiki witũ wĩkĩrwo kũu kana kanitha-inĩ? We mũtumia akĩigua ũyũ kumbe nĩ atuĩte matua ma kĩ Kĩhiko. Mũciĩ ũyũ nĩ warũgama na rĩu kũrĩa nĩ gwakwo gwĩkaga atĩa? Egũrũkirie akiuma bedroom, agĩthiĩ akĩambi kũbanga nguo. Sister ya mũtumia ya mwana mũthuri nĩguo amwĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩũru? Ĩhĩ, ũyũ arangiria ngome. Rĩu gũkĩigĩrĩrwo nginya maũndũ mangĩ mena thoni matarĩ. Mũhunjia akiumagara agĩthiĩ, makĩbanga nguo, magĩta borithi, magĩta andũ othe. Borithi igĩũka ikĩmoria atĩrĩrĩ, trespass. Ona moka manjũria rĩ, ndamerire atĩrĩ, rĩu rĩ haha ndĩ itaingĩingĩrĩra kesi ĩyo, reke gũtindĩkanwo gwĩkaga atĩa. Magĩcoka magĩthiĩ kũrĩa athoma, kũrĩa athomaga rĩ, hena jamaa ya pastor endete mũno, ena six pack, nona six pack, rĩu ararora six pack na ranji na kũgũrĩrwo kĩndũ na kĩ Jamaa na ya andũ. pastor. Yeah. Nake pastor rĩ, hano ndaugire atĩrĩrĩ, pastor wothe ũingĩraga gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, barothi Ngai akũrathime kũrehe patanisho ĩyo ũkĩrĩtie ahunjia amwe, tondũ ithuĩ ahunjia nĩ gwatũra twatũraga, tondũ rĩngĩ nĩ ndĩrakwenda, kana rĩngĩ ũrĩa ũngĩ nĩ areka atĩa, kana nĩ ũraruta kĩndũ. Akinya kũu rĩ, bishop akĩigua wao atĩrĩrĩ, hii kesi lazima niingirie. Ta rĩu niĩ gũkĩrĩ kesi njũĩ mũthuri nĩ mumi nja wega biũ, no tondũ nĩ ateithaga wega, mũtumia ndangĩmũ-accuse kwĩ mũhunjia, ndangĩtwara cira o wothe. Ndangĩtwara cira o Ũguo nĩ wothe. best taitha. Rĩu mũtumia no athiĩ kuga mũthuri nĩ oimire nja. Niĩ Pastor ũkwĩra we nĩwe wĩna thĩna. Gwitũ kanitha-inĩ, tathiĩ nginya ũrore, niĩ nginya praise team nĩ ndĩmeraga, step down from there, reke nyinithie, no korwo ndikwinithia kĩahunjia njĩke atĩa? Mathiĩ gũcira rĩ, bishop oka rĩ, maingĩra kũu rĩ, akĩona itĩ ũrĩa ciaigwo, pastor akĩheo kĩ na andũ, na nĩ ambire kũhũrĩra mũhunjia wa kũu, akĩmwĩra mũhunjia kũhana ũũ. Ahunjia angĩ makĩigua ruo rũingĩ mũno, makĩambi kũmũhũrĩra thimũ, nginya mũhunjia ũyũ mwenye mũtumia atoĩ ũrĩa rĩ, makĩambi gũcoka na nginya pastor angĩ. Ona ũngĩũria, ta thiĩ ũri Pastor Sainabu ũrĩa wa Rũngai, he tried to intervene in that case. Ndingĩtigĩra ũcio kũmũgweta, ona Bishop Hosea, ahunjia igana na Bishop Laban wakapigia huyo mchungaji simu, alikasirika na akablock wote. Ona niĩ ndablokeirwo hau ngĩgeria kũmwarĩria. Nanyita, twageria kũmwarĩria gĩtũmburo. Rĩu mũhunjia etwo mũthenya wa cira, agĩthiĩ akĩona bishop, no atũmirwo nĩ bishop ũngĩ, thiĩ wone bishop so and so, ũcio nĩ njũĩ nĩ arĩ mũrũgamo ũmwe. No aya metire makĩamba kũhe bishop wrong impression about the pastor. Rĩu pastor agĩũka kwaria rĩ, akĩheo chance, agĩkiuga, niĩ mũtumia ũyũ njikarĩte nake mĩaka 6, tũthiĩte ũũ, nĩ agĩte nda ya mbere, nĩ agĩte nda ya kerĩ, ĩkiumaga ĩkiumaga, no Ngai nĩwe ũyũ ũrĩa ĩkaga atĩa, na kuma harĩa gwakinya hau rĩ, kũrathiire ũũ. No, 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 No nginya tũrarĩ mũciĩ gwitũ na tũtinarũa, tũroranirie ciũria o nini. Ciũria ndĩramũririe ena kĩoneki kĩrĩkũ, na niĩ ndiũĩ nginya kĩrĩa bishop pastor wa arani brokeire. Bishop akiuga tũtikwaria mamu wao oke, nake pastor ũyũ akiuga ndĩna sister yakwa reke ndĩmwĩ. Pastor ũcio akiuga no gũkũ gwakwa nĩ kanitha gwakwa, rĩu kanitha kũngĩgatuĩka nĩ gwaku ti kwa Ngai rĩ, no ke wĩkaga atĩa? Na harĩ andũ hau, pastor akĩheana rũgano rwake rwake rwa mĩaka ĩno 6. Ĩĩ. Mũtumia akĩũria akiuga niĩ ũyũ ndimũĩ. Mũtumia akĩrũga pastor. Oririo nĩ bishop. Bishop ingĩgũtwarwo mũthĩ nginya Thĩka, akũrie ũyũ rĩ, na bishop ũcio nĩ ndĩmũtĩĩte mũno tondũ nĩacokia akĩhũrĩra pastor ũcio thimũ thutha mũthenya, akĩmwĩra, "Pastor, niĩ ndĩronire gĩconoko na maitho tondũ mamu wao arerwo ahenanie kĩndũ oĩ nĩ reality, tondũ na mamu wao oririo atĩrĩrĩ, biũ biũ mwanake ũyũ mũtimũĩ?" Akiuga ndimũĩ, ndamuona na ikarĩte kesha." nake mĩaka 6. Tiga ũguo, arekagĩrio mattress sitting room. Mũhunjia, ndungata ĩno ya Ngai ĩrekagĩrio mattress sitting room, magakoma, akamarugĩra, akamanengera cabi cia nyũmba, akahunjia kwao kanitha kũrĩa mahunjagia, agathiĩ kwao akamacerera. Mũtumia mararĩ mũciĩ kwa mwanake, ona magĩtigana mwanake arĩ nyũmba. Akiuga ndĩrĩ mũhunjia kĩrĩa augire, augire atĩrĩrĩ, haiya mam tini nĩ ndikũĩ. Agĩcoka akiuga nyina na, atĩrĩrĩ, na mũtumia nĩ mamũgũrũga. Nĩ mamũrũga. Mũhunjia akĩmũria atĩrĩrĩ, indo cia nduka rĩ, tondũ nĩ twathamiri na tũkĩiga nyũmba rĩ, na namba 2 kĩrĩa kĩngĩ twekire rĩ, ũtũrĩte gwakwa rĩ? Akiuga ĩhĩ wokire Kuu. Kuu niĩ ngĩkuona niĩ ona indo wanengerirwo nĩ neighbor kwanja maigĩrĩire mũtumia wĩtagwo nyina, cousin yake ĩ Naikuru. Nginya cousin yake aiguire ũhoro ũcio akĩmaka mũno atĩ nĩ cousin yake yaneanire mwahenani. Na hĩndĩ ĩyo bishop auga atĩrĩrĩ, nĩgetha gũtikahenanio rĩ, marĩrie kĩgongona-inĩ. Na ndĩrakwĩra ndagĩka ĩno ũrona mwarĩ wa ithe witũ agĩtongoria worship. Heaven on earth. Kwanja no ainaga akĩgũthagũthaga gĩthũri ũũ, brother ciake ikĩhenania, na brother icio itũrĩte nginya ciakombeirwo mbeca itiacokeirio mũtungatĩri nginya hĩndĩ auma kwa, tondũ arutaga wĩra kwa jeshi, ainũka akomaga kwa mũhunjia, na gũtiarĩ mbara kana kĩ kana nginya andũ. No bishop wao augire ciugo ici, gatagatĩ ka mũtungatĩri na ũyũ ũrĩa wahenania, ona mũngĩkaikara mĩaka igana na mũingĩre thĩinĩ wa ihiko, Ngai no akarĩhĩria ũndũ ũyũ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, no igua karũgano kau waheo ka mũndũ ũmwe na nĩ ka ndungata, forgiveness nĩ kĩndũ kĩ thogora. No nona mũhunjia ũcio rĩ, kũrekera kũu kũingĩ nĩkuo gwatũmerwo na ndoĩkaine mĩaka 6. Kũrekera kũu guothe tondũ nĩoĩkaine na ndangĩka atĩrĩ, rĩu maretereire mũhunjia rĩu makĩthũkia rĩtwa atĩ ũrĩa mũmaramari akona atumia ĩ nĩ mũmuonaga kwa media, nĩ mũmuonaga gwa kĩ, nĩ muonaga gwa kĩ, nĩ mũmuonaga gwa kĩ. Maretereire rĩu nginya mũirĩtu mwanake ũrĩa endaga kũmũhikia ndanamũhikia. Mwanake ũcio kwanja akĩhũrĩra mũhunjia ũcio thimũ akĩmwĩra atĩrĩ, wo niĩ ndiũĩ atĩ you are engaged with this person. Niĩ ona ndĩratũrĩte ndĩmũgũrĩire ranji, ndĩramũtũrĩte ndĩmũkuĩte na ngari yakwa haha, tũtũrĩte jokes, ona ũgĩũka indũ atuonia twauma riko na hau thutha. Na nĩma mũhunjia magĩthiĩ cira rĩ, mũirĩtu maumire riko na njama ĩyo na ha na hau thutha. Rĩu kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, okay, Ngai nĩwe ũgatua macira mamwe, no wĩbundithie To ũcio kũrekera. rĩ. Wĩbundithie kũrekera. Aca we pastor, kũrekera rĩ, ta rĩu Wĩbundithie ngũrie, he kũrekera. madam ndĩrahostĩte haha. Haya, na rĩu rĩ, ndungata ĩno rĩ ĩna thĩna ũmwe. Rĩu rĩ, ndangĩra andũ atĩrĩ gwathire ũũ na gũgĩthiĩ ũũ, onokorwo Ngai nĩ akĩmũrathimĩte, ũkaigua nĩ athiĩ nĩ arathimwo na gĩkĩ, nĩ arathimwo na kamũciĩ, no ngoro yake ĩrigagwo ĩngĩra andũ atĩ Ndarĩ na chance ya gwĩta andũ. Barothi werĩ, na gũtikahanĩke ũguo rĩ, ũngĩte mũtumia waku no hikania na hau rĩ, aya barothi nĩ aratigana mũndũ wake na arahika. That is not a breaking news. Ĩ we wĩ breaking news thaa ici, ũmenye harĩa ũrĩ, wĩmenyerere mũno tondũ ũmenye nĩ ũtuĩkĩte celeb. Ndonire brother yaku nginya akĩhutia mũtumia rũhĩ na haha Mombatha mũramo ranyita. Ai. No ndĩtuĩke ũguo andũ mahũrwo. Mũhunjia, a man biting a dog is a breaking news, but a dog biting a man is not a breaking news. Rĩu mũhunjia kũiguĩka nĩ atiga mũndũ nĩ ahikania is a breaking news, no ciikaraga kwa ngoma. No producer witũ angĩta mũtumia thaa ici na ahikie ũngĩ haha all the same day, mwana huyo ni mwanaume na nusu, huyo ni mwanaume na Na nusu. Rĩu nĩkĩo njiguagĩra hunjia tha, tondũ maikaraga nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani akumio. Rĩu forgiveness rĩ, yendaga ũkire. Okay, ndikĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai atũtuĩre ũndũ ũyũ, tondũ nĩoĩ wĩhia witũ. Baruthi nĩ twĩhagia, he kanyamũ gĩkĩria rũcinĩ. Nginya mũndũ ũngĩ anjũria atĩrĩrĩ, pole ndire gũtheka. Mũndũ ũngĩ anjũria, kaĩ ũrerire barũthi ũhoro wakwa? Ndamwe niĩ ona tũtionete na barũthi. Barũthi twatiganire nake Friday na nginya gwitũ okire nĩendaga gũka mũno Sunday na njokerie andũ othe ngatho mũno, nĩ tũgũcokia baadaye. Ngĩmwĩra Sunday tũtionanĩte, koguo niĩ ndierĩte barũthi kaũndũ go ĩĩ agĩtũnganire atĩ he mũndũ ataraiguire neighbor yake era mũtumia wake atĩrĩrĩ na ndungata ya Ngai niĩ gũtirĩ ũndũ nderĩte barũthi. Rĩu anjĩria atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, kaĩ ũrerire barũthi? Ndamwĩra aca, niĩ na post ũyũ nĩkĩ, na niĩ we nĩwe ũĩ karũgano gaka gakwa gothe. Ndamwĩra ona tũtiarĩtie na barũthi. Barũthi nĩ tũkona nake tondũ nĩ ndonire busy mũno. No kĩndũ gĩgwĩtwo forgiveness, angĩkorwo nĩ ũkenda gũthiĩ matu-inĩ, forgiveness ndũngĩhota kũrĩha thogora wa forgiveness. Na kwaga kũrekanĩra, barũthi, na hau niho mũhunjia ekaga mathabu macio, kwaga kũrekanĩra nĩ ta kũnyua ndawa ya mbĩa weterere mbĩa ĩke atĩa? Nĩ ta kũnyua ndawa ya mbĩa weterere kĩ? Mbĩa ĩkue. Nũ ũgũkua? Nĩwe. Mũndũ ũrĩa ũkwĩhĩtĩirie na ũrĩa ũgwĩkĩte maũndũ macio mothe rĩ, ta rĩu mũndũ ũyũ marĩ na mũtungatĩri ũyũ rĩ, ona mathiaga na jamaa wake o gatũndũ, mathiaga o kũu na ona magathi makorũra, magathi outing, magathi na gũkũ, makahiũka kũu guothe. Na mũndũ wa kĩruga kĩu rĩ, ti gũtiga atigaga. Ũguo ona rĩo no rĩa ona rĩo no rĩa No agwĩka ũrĩa ekaga. No agũthiĩ na mbere. Na ta rĩu kwanjia ona harĩa nyũmba ya mũhunjia ĩraikarire rĩ, nĩ hakuhĩ na kanitha harĩa atungataga. So mũhunjia barũkoni-inĩ rĩ, onaga kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa mareka na ũrĩa kũrathiĩ, akona he jamaa woka ũguo nĩkĩ nĩ ndũ. No kĩrĩa kĩngenagia nĩ mũndũ ũcio wa Ngai nĩ kũmbĩka ngoro ya Ngai. No ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ forgiveness ũngĩ nĩ kũrĩ kũrekera ũngĩrekera ũtũre ũkuĩte mũrigo? Atĩ wĩkĩte? Ũrekere no ũtigwo na pain. Ndamaka nĩ mũndũ wanjĩra atĩrĩ haha, thome tu. Ĩĩ, thoma. Ajia, pastor, msiachilie hiyo message, dawa tutatoa baadaye because tunatolewa na akina nani sahi kengore hii. Pastor, msiachilie hiyo debate, wachana na dawa because ya kwamba tutatoa tolewa na nini, na sisi tuko na wiki moja hatujaongeleshana, mimi hata nikwenda naenda. Okay, my sister, wherever you are, ndiko wega, God bless you so much. Yorigĩtie na 95 na Ngai agwĩke maũndũ mega. Has been looking. Aha. Pole, kuna mtu ananiambia pole sana haki kwa huyo mchungaji. Pastor, ulisahau. Oh, sote mũtũmire message, tigai gũtũma haha, tũmai haha ha barothi. Reke twambe tũteithie ũyũ. Tuge atĩrĩrĩ, barothi, he kĩũria woria wega, ta gĩcokere rĩngĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩrekera ũtigwo na pain, tondũ one, nĩ ũrenda kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai endaga, Barothi. no watigwo na ruo, kana rĩngĩ nĩ warekera no ndũngĩriganĩrwo. Barothi. Mũndũ ũcio wamuonera o hau, ona kaba ũhũre U-turn. Ke nyambe njoke raini ya hunjia. Na ti niĩ haha nyambe No nĩ tũrĩheana rũgano rwaku. Nyambe ndĩruta na Tũrĩheana mĩri. rũgano, ha mũndũ ona ndirikania haha. Nyambe ndĩruta Rũgano na rwa mĩri. pastor mwoigire nĩ rwarĩ. Nyambe ndĩruta na mĩri haha, ti niĩ ndĩraheana rũgano rwakwa. No ahunjia aingĩ kĩrĩa kĩmahĩnjĩtie rĩ, nĩ kũrekanĩra magatigwo na kĩndũ gĩtagwo kĩ scar. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ ruo, he rũgano ingĩheana haha ĩ, na nĩndetigĩrire baba witũ nĩ arũhutirie Sunday kanitha-inĩ gwitũ, no ndiendaga, ndahoire mũno ndagakĩrie hau, tondũ rũgano rwakwa angĩtua kũrethera rwĩ ruo na ndũrabatara kũrekera ũguo, no watua nĩ ũkũrekera ũguo rĩ, ũkiraga ũguo maithori magaitĩka. Even at sahi rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngekĩra worship ngari-inĩ nĩgetha ruo rwĩke atĩa, rwehere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Andũ aingĩ kĩrĩa ngwĩraga, forgiveness gĩgũtigaga we warekanĩra ũgĩita tira mahira thakame, na gũtirĩ kĩronda kĩruo kaba kĩronda gĩa gũtihio thaa icio gĩtihagio gĩgaikaranga gĩgakira. Ndiũ kana ũrĩ wĩ cukuru nĩ wagũthagwo thũng'wa haha, ũkagĩa karonda gakĩhona, gakagĩa kanyamũ komĩrĩru hau igũrũ, gakonũranio gagatiga karima. Rĩu ũguo nĩguo mũndũ atigagwo karima ngoro. Kũrĩ andũ marekanagĩra na ruo rũingĩ mũno. He mũndũ ndarĩria kũrekanĩra rũcinĩ, anjia, pastor, ũngĩkorwo kũrekanĩra nĩ kũu rĩ, niĩ nĩ ndetĩkĩra gũthiĩ kwa ngoma. Ũguo nĩguo anjĩra. If forgiveness is like that. Atĩ he mũthenya wanjĩrire nĩ ũgwati mũno, tondũ wa mbere mũndũ ndamenyaga agakua rĩ. Ũthiĩ ũtarekanĩire. Ũthiĩ ũtarekanĩire. Angĩkorwo he ũgwati mũnene thĩ ĩno, barothi, niĩ nginya kanitha gwitũ nĩ ndũgamaga ndĩ mũhunjia ũguo, ngaĩra ta rĩu ona hĩndĩ ĩno ya anniversary, angĩkorwo he mũndũ ndahĩtĩria andekere. Na angĩkorwo he mũndũ ũhĩtĩirie, niĩ nĩ ndĩmũrekeire from the deepest of my heart, tondũ andũ aingĩ nĩ twatigire mehia, nĩ twatigire maũndũ macio, ona tiga gũtiga, nĩ twamenyerire. Thaa ici Kũmenyera. Ngũkiuma karumu haha na njũke hunjĩrie andũ haha, ngũgĩka maũndũ marĩa mothe Ona ũhoe ũtanoima kũu. Ya, na hoe nginya kũu, na na ũhere. Na here mwathani thengi, na njĩra mũndũ ũcio Ngai arathime ona wĩra ũcio twaruta haha. Ngai ndũnatũhagũrania. Ndatungatĩra mũndũ ũcio ũrĩa kwendete, na rĩu ngĩthiĩ gũtungatĩra gũkũ kũngĩ cia kĩroho, because nĩ twamenyerire mehia. No kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ wa Ngai akamiss heaven is all about Most of the unforgiveness. people, andũ arĩa aingĩ manakorwo na heavenly experience, moigaga kĩrĩa kĩagiririe matigwo na kũu, bitterness na unforgiveness. Ĩ tũitwaranaga ũũ. Itwaranaga ũguo, na andũ aingĩ mũno Na iria thĩinĩ wa nyingĩ nĩ mĩtũrĩre cia bamĩrĩ. It's a family issue. Baruthi, reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ. Na nĩho njĩraga andũ, tarĩu andũ arĩa, tarĩu ira ndĩarĩ na andũ aingĩ mũno, na ndĩmacokerie ngatho ira deliverance service, na ũgakora kĩrĩa kĩramarĩa rĩ, it is a family members. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ningĩ akĩandĩa andũ magathiĩ kũrĩ andũ matangĩkahikania makaingĩra matu-inĩ express, no kũrĩ andũ mahikania o ta ũrĩa heanaga mũhano na andũ a family ya Wahome Gakuru matikanyite ũru, etagwo atĩa mũmbunge, gavana wa Nyĩrĩ ũyũ wekire accident harĩ? Ĩ Wahome. Njugaga korwo ndarĩ ngari angĩrĩ muoyo thaa ici, korwo ndarĩ nga Ndarĩ ngari. Na korwo ndarĩ kĩ gavana. Gavana. Maũndũ merĩ, tondũ gavana nĩyo yamwĩtire studio na ngari nĩyo yamũtwaraga studio. Kũrĩ andũ thaa ici ihiko ciao ko matiahikire. Paulo arauga atĩrĩrĩ, na ndiauga andũ matikahikanie, Paulo arauga atĩrĩ Na thĩinĩ Paũlũ nĩonete. Ĩ, Paulo no arĩ mũthuri. Paũlũ rĩ. Paulo maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wa marriages. Na naigua mũthuri ũcio wĩira nĩ aragwetire oigĩte wĩkaga ta Paũlũ. Na nĩ ma mĩaka 20 rĩ. Ĩ we. Paulo augire okorwo korwo no orio mũndũ wothe ndakanahikane, ndakanahikanie. No akiuga nĩ tondũ wa merirĩria ma mĩĩrĩ. Koguo tũtihikanagia mũno nĩ ũndũ wa wendo, tũtihikanagia. Reke twarie ma ũmũthĩ, twarie ma. Gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana gĩtihikanagia nĩ ũndũ wa wendo, kĩhikanagia nĩ ũndũ wa kũgio nĩ mwĩrĩ. Producer witũ, ndũgatheke haha, nĩ atuĩke serious. Ĩyo nĩyo title, producer. Cenjia title ĩyo ũndũ tũkarĩkĩrĩria ũhoro wa ndarĩ next. Ĩ, atĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩa mĩrongo Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ reke arĩa nĩgetha andũ marahika. matikauge tũtinathoma kiugo rĩ, tũthomere Akorintho wa mbere 7. Akorintho wa mbere 7. Ĩ, ĩno Bible haha. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa marahikania matihikanagia nĩ ũndũ wa wendo, mahikanagia nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ. Mahikanagia nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ, na ndũkanaherio ona Nĩ ũndũ wa ithuĩ, ona ithuĩ merirĩria ma pastors. mĩĩrĩ. Yeah. Gũtirĩ mũndũ wahikanirie nĩ wendo, aingĩ nĩ mĩĩrĩ yamagire, na nĩkĩo megũkũ maragiana magatũra. Kaĩ andũ matũranaga mĩtwe nĩ ũndũ wa kĩ? Yeah. Aingĩ nĩ kũgio nĩ merirĩria ma mĩĩrĩ. Andũ aingĩ tũngĩta thaa ici wĩre andũ atĩrĩrĩ, Ngai Roho Mũtheru e haha, na Roho Mũtheru akorwo no ũkũmoria ciũria haha, kana Jesu amere nĩ ni haha, wahikanĩrie nĩkĩ? Agũkwĩra niĩ ndonire mũirĩtu ũcio e mũtungu mũno na ngĩona Ingĩendire ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩ aracogothwo nĩ barũthi ũcio. Aikarire tondũ wa barũthi, nĩ aracogotha mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ nĩkĩ? Njama ũcio arĩ mwega mũno, njama ũcio nĩ andeithagia mũno. Gũtirĩ wahikire nĩ tondũ wa wendo. Kaĩ ona arĩa ũiguaga mũndũ oima nja athiĩ akora nja nĩ kwega, agakwama na kũu, Agakwama na kũu. akora gwake na akoya nguo rĩ. Ndakũhe Narĩkĩ ũhoro wa kĩamũtwara Gĩtengera. kuo? No ndaria ũhoro wa Gĩtengera, tũhoere Gĩtengera, thikũ ici nĩ kĩagĩrĩte mũno. Kĩna kasiba Gĩtengera yarĩ a good place. Ĩrarĩ news-inĩ hwaĩ kwanja. He andũ ana maroragĩirwo na hau. Andũ ana maroragĩirwo Na na brothers Gĩtengera. igĩrĩ hau. Yeah. Na ũngĩrora nginya ũrĩa ũroraga Akorintho wake Yeah, Akorintho wa mbere 7. 7. Reke tũmahe kaũrũgano kau ge gothe ĩ, nginya harĩa gagũkinya. Ĩ tũtwĩrwo nĩ tũrengaga rĩu, ũmũthĩ tũtirarenga. Akorintho wa mbere 7. Baske. Kuma mũhari wa 1. Kuma mũhari wa 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wamo, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ mũrũme kwaga kũhikania. Nĩ wega mũndũ rũme kwaga gwĩka atĩa? Kũhikania. Koguo andũ matigatũgie mũno. Igue nĩ igua riga hau hena point nditũ mũno mũtananyita. Aya. Ĩĩ. Tondũ nĩ nguonete mũndũ ũkũrĩtie kĩũria kĩu haha, kana nĩ ũrĩ kĩrĩa. Mekuo, atumia mekuo. Gũtirĩ tigana na atumia arĩ kuo. Oh, atumia mekuo. Ũmwe. Yo, ĩĩ, mũtumia ekuo. Na ti wene waku. Mũtumia ekuo. Ũrĩkũ? Barothi, tuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, Akorintho. Next week tukaheana testimony yaku, ndawa nĩ tukaria next time. No tondũ wa ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte rĩ, o mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtumia wake mwene, na mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake we mwene. Cokere hau thutha biũ, thambia ĩmwe rĩngĩ. Aya, na rĩrĩ, ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wamo, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ mũrũme kwaga kũhikania. Nĩ wega mũndũrũme kwaga kũhikania. Nĩ wega mũndũrũme kĩ? Kwaga kũhikania. Koguo wendi wa Paũlũ na ũndũ wa kanitha wa Ngai, no ndirauga matikahikanie. Ona Ũguo nĩ amenyaga rĩrĩ, wa mbere andũ aya nĩ mekwagana. Maga kũhikania nĩ mekwagana. Thoma nĩ kiugo gĩgũgũtaũrĩra ũrĩa wothe augaga haha. Atĩ no tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte rĩ, o mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na Nĩ mũtumia tondũ wa wake kĩ? we mwene, ũmaraya. Koguo andũ aya mahikania nĩ ũndũ wa kĩ? Reke twarie ũmũthĩ. Reke twarie mũndũ wa Ngai. Merirĩria ma mwĩrĩ nĩkĩo gĩatũma watho ũcio ũrutwo. Nĩgetha watho warutwo atĩrĩrĩ, andũ mahikanie nĩ tondũ wa ũmaraya. Reke twarie kiugo kĩu wega mũno. Na ũmaraya ũrehagwo nĩ merirĩria. Nĩ merirĩria. Nĩgetha ũiganwo nĩ rĩrĩ, nĩ gĩthima gĩaku. Nĩwona ũiganwo nĩ gĩkombe gĩkĩ? Rĩu arũme tũkoragwo tũhana atĩrĩrĩ, nĩ ũrona gĩkĩ nĩ gĩkombe na nĩ gĩaku tu, no nĩ wona kĩngĩ kĩ haha ũkarigwo, na kĩandĩkĩtwo ũguo wega haha na nĩ kĩa blue, no kĩrĩa ũkona nĩ kĩega gũkĩra gĩkĩ wĩnakĩo. O ĩno noyo yatũririe tu mũndũ aiganwo nĩ nyondo ciake. Twathomire haha na Ha, nĩ nĩguo Biblia yugĩte. Ona thoma thĩinĩ wa yauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ndagĩrĩire gwĩka atĩa? Ndagĩrĩirwo nĩ kũhikania. No nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte. Kwanja mũingĩ nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ mũno. Ti tondũ wa ũmaraya tu. Aca. Ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte. Ũingĩhĩte. O mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtumia wake we mwene, na mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake we mwene. Tũrũgamĩre hau. O mũndũrũme agĩe na mũtumia wake. Ti witũ. Koguo nĩ ũramenya atĩrĩ from today. Na ti wene. Mũndũrũme na ti wene. Nĩngakuonia ũgwati ũrĩa onaga mũtumia wene ũkora na magũrũ. Biblia nĩ yugĩte wothe ũkahutia mũtumia wene, ũguũrie mũtumia wene nguo ũingĩre gatagatĩ gake ga magũrũ ũguo, wambagia kũnina ũtonga waku kuma mĩri. Nĩwona mĩri? Nginya kũrĩa igũrũ. Mũndũ wothe ũguũragia mũtumia wene njaga akome nake. Biblia yuga akinyaga level. Na mũndũ ũrĩa wagereirio gacĩra kau nĩ Solomon, mũndũ wa mbere gũkinya to the point ya kũhoya mũgate. Ũngĩkora mũtumia wene angĩgũcogotha ũguo rĩ, barũthi rĩ. Ongerera ngari maguta. Eka kuoneka, no mĩa, na, ndungata Kana ĩno ũhũre gũtũ- U-turn. Joseph rĩ, onia mũtumia wa Potiphar. Reke ngwĩre. Mũtumia angĩkwenda. Tiga wĩngirĩrĩirie. Mũtumia endaga kwendwo. Barũthi, ndakwĩrire nĩ ndekĩte wĩra wa, reke tũtigane na wĩra, kothi yakwa ya mbere. Ĩhĩ, mĩgwete tondũ rĩu No, no. hau watithia rĩu tũ- Nona andũ arĩa mekaga beauty. Nona nĩ ũrehaga andũ ma thigũkũ cia beauty. Nona andũ arĩa mekaga andũ massage. Mangĩenda kũnina mũtumia, mũtumia akorwo na sensitivity mwĩrĩ wake, kũhutagio kona cigana, akambarũrũka ta gĩko na akariganĩrwo kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku. Matiratũigua. Na mia matiratũigua, producer nĩ ahoririe. Rĩu rĩ, mũtumia akorwo na, nĩwona, njuge atĩ, part cigana, atĩ ũngĩmũhutia ũguo, mũtumia ariganĩrwo. Na imwana iria maramari nĩ ciũĩ ũguo. Nĩkĩo ugaga andũ mathiĩ Mombatha, ndirauga Mombatha nĩguo mekaga. Ĩndĩ ugaga kũrĩ andũ maganagĩra kũu maĩ-inĩ, na ũkarigwo atĩ gwathiĩ atĩa. Tondũ mũtumia rĩ, ombĩtwo na emotions. Ũgĩka mũtumia macio macanji ũmũhutie handũ hangĩ, ũiguaga nginya nĩ acenjia mũgambo wa kanua. Rĩu mũtumia he handũ ũngĩmũhutia, ariganĩrwo kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku. Na nĩho njĩraga atumia othe, when you see a man coming on your way, know you are ready meat for a hungry hyena. Hyena. Nĩguo twaugire hĩndĩ ĩngĩ. No tũtirauga athuri nĩ hyena. No twaugire any woman knew this, who understand you, you are ready meat for a hungry hyena. Nake mũtumia wothe ũmenyage nĩ wega kwandĩkaga danger, mũthuri wothe nĩ wega kwandĩkaga danger hata Hatari. Keep Keep distance. Keep distant. Nĩ wagĩrĩire gũ keep distant igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Na handũ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkomaga na mũtumia wene, na nĩ andũ aingĩ mũno. Ona Daudi nĩ akomire na mũtumia wene, nĩ wona ũrĩa agereire gacĩra karitũ. Na nĩ kũmwona mũtumia wene nĩ onekaga e mũthaka mũno, tondũ tiwe ũramũgarimĩkĩra. He mũndũ ũngĩ ũramũgarimĩkĩra. He mũndũ mũthondekaga He mũndũ wega mũthondekaga nĩgetha na ũmuone ũguo. aka-invest. Na aka-invest. Na ũngĩaga gũthondeka nĩ ũthondekagĩrwo. Wakwerekera njuĩrĩ ya 1,000. Yeah. He ũngĩ wĩkĩraga ya ngiri 30 ici cia kũgũrwo human Na hair. matigatũigue tondũ producer nĩ eheririe Ĩ. ĩ ndĩharĩ kamũcemanio ga athuri handũ. Nĩ nyendaga kũingĩra na athuri a mĩthemba yothe. Ĩ. Marerana atĩrĩ, we niĩ ndiaugire mũtumia wakwa arame rasta ĩ. Kũbĩrwo rasta gũtirĩ mbeca nyingĩ. Okay, ndinakiuga atumia othe maramĩte rasta rĩ. Ĩ. No ũngĩkaigua mũthuri waku akũringĩrĩria rasta, he kamũcemanio mararĩ Ĩ. marauga ũthogotwo rasta, no menya wathiĩ no gũcetwo icetagwo na ti mbeca nyingĩ. Gũceta rasta anga nĩ magana maigana ũna na igũcukuma mweri mũgima. Ĩhĩ. Rĩu arũme hau nĩho marorera ngarama. Ĩ. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ĩ. thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb chapter 6, mũndũ wothe ũkomaga na mũtumia wene Ĩ. aharaga kĩwango gĩa kũhoya kĩpici kĩa mũgate, a piece of bread. Ĩ. A piece of bread. Ĩ. Gũkoma na mũtumia wene gũkũkinyagia to the level ya kũhoya. Ũthome wega mũno, mwĩroreri witũ nĩ njũĩ ndaratuona, no ũthiĩ ũrore thĩinĩ wa Proverb chapter 6 wone mũndũ wothe ũkomaga na mũtumia wene level ĩrĩa akinyaga. Na Biblia yugaga ona angĩkahoya mũhera arekerwo na gĩcunjĩ kĩrĩa akaruta. Na Biblia yugaga irĩhĩria rĩake riumaga muoyo wake, na nĩkĩo wonaga ũngĩnyitĩrwo rĩu haha ti wega kwaria, nĩ marengete. Karĩ ho mũcara wa mehia. Nĩguo mũcara wa mehia. Ĩ. Na ũngĩkona ũragĩrwo, ũngĩũragĩrwo kũrĩa rĩ, ĩtagwo rough triangle. Ona thirikari ĩwĩtaga rough triangle. Ti line of duty. Ona gũkũ tũmĩtaga line of duty, nini, line of on duty. Ĩ. No thĩinĩ wa thirikari ĩtagwo rough Ehe, triangle. triangle. Na rough triangle yũkaga manslaughter. Manslaughter. Manslaughter ũkoraga wohwo mĩeri 3, wiki 3, mĩaka 3, ũkarekererio. Na nĩkĩo tondũ nĩ kũĩkaine ruo rwa wendo. Rĩu tuma atĩrĩrĩ, Paulo akiuga atĩrĩrĩ, Yes. nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte rĩ, o mũndũ akorwo na mũtumia wake Ĩ. we mwene. Mũtumia wake kĩ? We mwene. Rĩu rĩ, barũthi wĩna igana. Ha mũndũ ũria atĩrĩrĩ Ĩ. atĩ pastor na barũthi nĩkĩ mũtũhithaga atumia anyu? No kũria ndirĩ na ũru. Ĩ, atumia aitũ nĩ athaka mũno. Ĩ. Atumia aitũ nĩ athaka mũno na nĩ twĩtigagĩra producer. Na ningĩ mũndũ nĩagwo nĩ kũhitha indo ciake. Yeah. Ũtoa atangĩonania pini namba rĩ, o ũguo noguo mũtumia agwo nĩ kũhithwo. Tondũ rĩrĩ, nona mũtumia ti wa andũ othe, toe watwĩra mũtumia nĩ waku we Nĩ mwene. waku we. Na Paulo nĩ oiga atĩ thikĩrĩria, o mũndũ mũrũme nĩagwo nĩ kũgĩa na mũtumia wake we mwene. Weke mwene. Nĩkĩo tũtangĩmuonia. Ehe. Nĩ witũ ithuiki. Ndaigua baby. Aha, na Naomi. Ĩ Naomi eko, Naomi ndiũĩ kana e Dubai. Na Naomi atũthikĩrĩrie mũno hau tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũhitha indo. Ĩ. Ĩ. Ona mbeca itionagio riũa. Ĩ. Na nĩguo Mũgĩkũyũ augire. Tũthiĩ na mbere. We, rĩu nĩ wakĩigua ũrĩa Paulo oiga? Na mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake we mwene. Ũguo ti wa gũcea. Ti wa gũcĩa. Mũtumia agĩe na mũndũ wake Ũguo mwene. mũtumia ndagwo nĩ gwĩtĩkĩria mũthuri oime nja. No. Akĩrĩ waku. Na niĩ ndiaugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ Secure tũkĩaria yours. nawe, nĩ twaririe nawe haha hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩwe ũranjũririe ciugo icio. Ĩ nĩwe ũranjũririe ciugo icio. Mũndũ angĩka atĩa? Mũtumia, ĩhĩ nĩ mũthuri ũngĩ ũranjũririe. Aranjũria atĩrĩrĩ, he ũndũ mũtumia angĩnjĩka ndige gũthiĩ na gũkũ nja? Ndamwĩra arokagĩra breakfast. Ĩ, na ti ya irio, na ti ya marigũ, na ti ya mbembe, na ti ya mĩtungo ya gũtherũkio. Mũndũrũme wothe okay, he ngai ĩkoragwo thĩinĩ wa maindi ya mũndũrũme. Mũndũrũme wothe na ndũka na mũtumia wothe arĩa marathikĩrĩria haha nĩ makarora mũthuri arĩkia kũrĩa irio. Nĩ mwanyita nĩ irio irĩkũ ndĩrarĩ. Ĩ. Ũrigagwo na nĩguo agũgũthumbũrĩte akĩnyogonda ta kĩana kĩnini. Ona ehũgũraga na kũrĩa na agakoma. Na nĩaumaga haha agathiĩ marirare magũrũ. Ĩ. Ngari agatũrĩka agacuhĩrĩra rori. Gwetha. Ĩ, agĩthiĩ gwetha tu gĩthĩna kĩu kĩ mwĩrĩ kĩmume. Ĩ. Kĩamuma. Ĩ. Thoma thĩinĩ, nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ, nĩ watũthomeire ũhoro wa Tamaru twĩna kũrĩa. Biblia yugaga atĩrĩ, Amnoni aroreire mwarĩ wa nyina akĩmwĩrirĩria nginya agĩtua nĩ mũrwaru. Na rĩrĩa mũndũ wothe, mũndũrũme wothe agĩtindĩkwo nĩ mwĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ atangĩkwĩrĩra thĩ Ona ĩno. tiga ũguo, ndũhũthĩre example hũthũ. Yeah. Ndũrie nĩ arũme igana mena manerwarithia moke monwo. Yeah. Ĩ. No agoka kũhingũrĩra ngĩti ũkarigwo atĩ mũndũ ekũnja ndahota Ah, kuma atĩ ũrĩrĩ. ndarauma ũrĩrĩ. No nĩwe wahingũra ngĩti. Atĩ na kwanja akaria nĩ meheo. Ĩ. Oiye. Wendia ndũnyendete niĩ harĩa ndĩ. Akamwĩra ũkĩũĩ nĩ ngwendete na ũhiki witũ twaugire twĩke ũhiki mũtheru. Niĩ ndĩraigua ngoro ta ĩrahũrĩra haha ihĩndĩ-inĩ rĩa rĩtagwo Adamu apple. Ah, mũirĩtu ũkona mũndũ wake Mũirĩtu nĩegũthiĩ tondũ metha tũtahikanĩtie. metha Ĩ. aingĩra nyũmba ĩyo Ĩ. nginya mũndũrũme arigagwo agũthuaga na kũgũrũ kũrĩkũ, na nĩaigua araugĩte agũthĩtwo nĩ kibikibi. Nginya mũtumia nĩwe mũragia, Ngai babe, uliniambia kwamba umegongwo mguu. Oh, pole. Mimi rĩu ndakuona ngoro yakwa nĩ yakena, nĩ gũkũ gũtuĩkĩire haha. No arĩkia thĩna ũcio enaguo, ona akwĩraga uma ngumagarie. Maitũ nĩ akũnjĩtaga, ndĩrakũria mũndũrũme no ume haha athiĩ Eldoret, ngari ĩthũkĩre Naikuru, ahoe rori athi, thĩna ũrĩa wĩ mwĩrĩ wake ũramũcukuma ũguo rĩ, tondũ mũndũrũme athondekaga 5000, 5 million per day. Nĩ mwamenya nĩkĩ athondekaga. Hinya ũcio wa ũndũrũme, athondekaga 5 million a day, na nĩ koguo nĩ arabatara wĩke atĩa? Ume. Na mũndũrũme wothe ndakanahenio, mũndũrũme wothe angiumwo nĩ thĩna ũcio, aroraga mũtumia akaigua kũira ngoro. Ndonaga ona agarora ũguo na karigwo, ũyũ no atinda ũramwĩra athi wĩra. Atĩ atinde ti ũguo agĩthiũrũrũka ũramwĩra nyũmba. atĩrĩrĩ, tũtikĩarangie. Akwĩraga maũndũ macio nĩ tũgũkũbanga. Twarĩrĩrie kĩ? Ona rĩu ũrutagĩrwo mbeca tarĩ gũikĩria hau metha-inĩ, tondũ ndũkamũgie hau, thiĩ ũgĩre iria. Nĩ ũndũ ndĩerie mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩguo ndĩramwĩrire, na ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ, na nĩngũkuonika message haha. Niĩ ma niĩ nĩ twakeria irio na mũtumia wakwa ĩ, no ndakinya wabici-inĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩramwĩrire agĩthiĩ, ndaigua ngoro yakwa ĩmũmenete. Ndamwĩra that is the way, is another way ũkonka that demon. Hararĩ demon thĩinĩ waku ĩrendaga gũsatisfy na kũu nja, no gwaku no ĩsatisfy na iganĩre. Na tũndũ tũtũ ndiũĩ kana producer arĩrengaga agatwĩkĩra kando. Kaũndũ gaka mũndũ arabatara gũkaigua ge goike. Ngwĩci producer nĩ athiaga akĩmakaga. Nĩarĩthiaga kamaka. Tondũ rĩrĩ, ũmenye topic rĩ, no yage gũkorwo mũndũ no age gwĩciria hena ũhoro ta ũcio mwega harĩa. Na That's no igua rĩu twateithia athuri ũhoro wĩgiĩ kwaga kũnina merirĩria marĩa ma nja. Mũndũrũme ndũkanaherio nĩ mũndũrũme. Roka njoku kĩroko. No na nginya arũme arĩa aganu mũno, aganu arĩa aganu mũno, rũcinĩ mwĩtĩkĩre athiĩ onokorwo wĩ mũnogu, ũrekie ume ũguo. Ũkũmuona hwaĩ-inĩ acoka tene, ona ndarĩ na maũndũ maingĩ, agakwĩra ũmũthĩ ndatinda Ndegũtinda ũguo. mũkenu. Ndatinda Tondũ ũguo. ũrĩire irio gwaku. Yeah. Na kwanja kĩrĩa kĩmakagia rĩ, irio ciaku ti ndangĩrĩre, irio ciaku itirĩ na gĩko. Nĩwe mwene. Irio nĩ ciaku, nĩ Ndũrahoya rũtha. No kũrĩa kũngĩ nginya nyondo ĩracomorirwo mũndũ wa kĩraikũ, ĩranengerwo mũndũ wa bangi, nawe woka ũrĩkĩrĩria hau na cia gwaku. Okay, tũtiraiguĩka mĩtambo-inĩ, no kĩrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, tucoke roho-inĩ mũno, tuge atĩrĩrĩ, you can enable to conquer this demon. Mũthuri ũcio nĩ ngũkuoni message ĩyo ũrenyandĩkĩra. Anjĩra akinyire wĩra-inĩ, mũirĩtu ũcio amũgeithia igwe, ona ndarenda kũmũgeithĩka. Tumbe kĩrĩa kĩgeithagia mũirĩtu ũyũ na kĩonaga gaskati gaikarĩte ũũ na kĩrĩma kĩa Mount Kenya ũrĩa gĩikarĩte, nĩ tondũ ena desire cia mwĩrĩ, na nĩho ndĩrenda tũikũrũkĩrie tũgũthoma kiugo kĩu o nginya Ona ũmũthĩ. nĩ tũkũmera rĩrĩ mathaa marĩa wagwo nĩ gũikara ũtarĩ. Na marĩa No mia reke ngwĩre. The hours actually should be hours ona wĩ gwaku, nĩgetha after every 6 hours, we need to specify, tondũ rĩrĩ wahota gũkorwo nĩ ũrakĩrĩte ũtukũ, so rũcinĩ rĩ, na maybe kũrarĩ thaa 3, ona hena duration ya mathaa ũguo ũngiuma ũtarĩte irio gwaku. Mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndiameneire mũthuri wakwa kĩndũ kĩngĩ, ndiamũmeneire kuma nja, ndiamũmeneire kũnyima mbeca, ndiamũmeneire nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndamũmenire nĩ kũni disappoint. Nĩ athumbũre wĩra-inĩ, bebini na kumisi nimemchokoza. Ambia I'm coming, ngamweterera, akonjĩrĩte gũkinya thaa 11, akinya thaa 4 cia ũtukũ. Oka rĩ, agetua ũrĩa toro na ũrĩa mũnogu, ona maũndũ macio matiuma maindi-inĩ yake. Niĩ ũndũ ũcio wa anjĩraga, ũndũ ũcio wanduanirie. Na nĩ njĩraga mũtumia wothe, mũtumia wothe rĩ, ombĩtwo ũndũ bani. Mũtumia tuwe mũndũrũme, koguo Ngai nĩ ahete mũtumia rĩrĩ solution ya gũcobu gwake. Mũtumia akorwo nĩ arenda, akorwo ndarenda, he is okay. Mũndũrũme no nginya ũkora akiuga tu, simama uangaze utawale Kenya yote. Angĩkorwo ndakũmũinĩra rwĩmbo simama, no arĩ disappoint mũtumia. No rĩu mũtumia rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ waku nĩ ũramenya rĩ, no how no kũrĩ arũme angĩ ngũkũ ya gũkua nĩ ya gũkua, na ĩngĩka atĩa ena ĩngĩringĩrio mũthuri, ona ũngĩgeria gũcera kũu njaga, nĩ hena demon ya immorality thĩinĩ wake, koguo ĩtũrage muonagia na nja na nja na nja na nja. So this immorality rĩ, tuma harĩa ha immorality, ũhoro wĩgiĩ forgiveness, nĩgetha andũ matigakĩrigwo katũrire forgiveness inĩ. Tũtiũrĩte forgiveness-inĩ. So tũkũgeria kuonania atĩrĩ, onokorwo nĩ ũrarekera mũndũ ũyũ nĩ wamũnyita rĩ, ũngĩhota atĩa kũmwehereria thĩna ũcio akorwo nĩ wagũthiĩ nja? Atĩ ũngĩgakinya ha kũrekera rĩ, handũ ha tũkinya hau ha kũrekanĩra tondũ nĩ ehirie rĩ, mũcũvĩre problem ĩrĩa atanathiĩ. No nya mũthuri ekaga atĩa? Reke ndeithie atumia haha. Ndĩ mũndũrũme na ndaugire ndĩrĩaragia maũndũ mothe. Mũndũrũme kĩrĩa ekaga rĩ, ũngĩmũima ũguo rĩ, kĩhũthĩre kiugo gĩa kũmũima tondũ nĩguo Biblia ĩgũtwĩra. Kama ũngĩtũthomeire nĩgetha Ĩĩ, nĩ backup yugaga nĩ kiugo. mũtikaimane. Nĩ hau? Nĩ hau ũratũthomera hau Oh, na tũthomere nĩgetha tũke Na hau. ndahona na ithano. Nona. Tigagai kũimana. Rĩu ũngiuma mũthuri rĩ, mũthuri aiguaga kũribĩnji, kĩhinya kĩu kĩmũtongoragia kũribĩnji. Nĩ rĩu endaga nginya akauga niĩ no ngome ona mũndũ fulani. Na ngwĩre mũtumia, forgiveness nĩyo yugaga atĩrĩrĩ, I'll forgive him. Kũ forgive tondũ atumia maugaga atĩrĩrĩ, I'll defense with my body. Atumia aingĩ moire mwĩrĩ wao nĩguo defense force, nĩguo wa kwĩ defense. Ngwĩre tu mũtũrĩre waku ũrĩa ũgũtũra muoyo. Ndũkane defense na mwĩrĩ waku. Okorwo wĩna forgiveness. Tondũ ona wamũrekera ona wamba kũmũ defense haha, ũmenye kũmũhe time ya kũrara na kũu nja. Na arara na kũu nja no agacoka na nĩ ũkamũbatara nawe nĩ agakũbatara na nĩ mũgakorwo thĩinĩ wa act ĩyo rĩngĩ. Let me reke njũrĩrie andũ arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me kũrĩa Gulf. Yeah. Nĩ watiga mũthuri gũkũ wathiĩ gwetha. Mũtũmagĩra mbia nĩwe wĩikaraga na ciana. Tondũ nĩ ngĩkoretwo nĩ kesi icio nyingĩ. Yeah. Mũthuri ũcio rĩ, ũngĩgakora nĩ ahikanirie na waguo nĩ kũmũrekera? Kana ũngĩgakora nĩ oimire nja nĩ waguo nĩ kũmũrekera? Tondũ nĩ ma mũthuri ũyũ nĩ abataraga. No we nawe nĩ wathire gwĩka atĩa? Kĩo kĩu nĩ Kũhang'a. kĩaritũha. Nĩ wathire kũhang'a mbeca. Na nĩ ma nĩ ũtũmaga mbeca, no he kĩndũ wagaga. Niĩ ũndũ ũmwe njugaga. He mũirĩtu wa gwitũ ũreka ũhiki rũciũ. Gwitũ kanitha-inĩ, ndamwarĩria rũcinĩ rũrũ ndamba kũmwĩta. Na nĩ ndamwĩra, nginya ngũmwĩrĩte okorwo he wĩra handũ maigĩte wĩra. Arutaga wĩra wa beauty. Ndamwĩra wambe wĩbange. Niĩ korwo nĩ ndorio mweka ũhiki mũtigatige wĩra ũyũ. Tondũ nĩ mũkũhota Kwĩbanga. No angĩkorwo mũthuri nĩona nĩ capable rĩ, ndũkareke ũndũ ũgoka ũhane ta ũkũingĩra between you. Na nĩho njĩraga mũndũ, ndirenda kũingĩra andũ aitũ arĩa me ngabu mũno. No gũkĩra ũkarĩha thogora wa kĩhiko, kaba kũrĩha thogora ũkandĩkwo kwa barũthi ũkahũra nguo magana maigana? Matandatũ. Nguo magana matandatũ. Nĩguo ũkakĩhũragĩra barũthi. No ndauga no ũrie wĩra ta gũkũ. No ũrie mĩciĩ ĩigana? Ndauga niĩ ũrie mĩciĩ, wethe mĩciĩ ĩtano ũrĩhũraga nguo wiki. Marĩhagwo magana matandatũ. Yes. Na ndũkanjũrie ndamenyeire kũ, tondũ nĩ marĩhagwo magana matandatũ. Nĩwona magana matandatũ? Warĩha rĩ, kuma Monday nginya Saturday. Sunday ndakahũre. Icio nĩ thikũ mũgwa, ithatha? Ithathatũ. Koguo icio nĩ mbeca cigana? 6 times 6 times 6, 36. 36. Koguo nĩ ngiri ithatũ na magana maigana? Matandatũ. Times 4. Nĩ mbeca cigana? Icio nĩ kĩndũ ngiri 15. Na nĩ ũraikara mũciĩ gũkũ, na nĩ wĩna thayũ, na nĩ ũraikara na mwana waku. Tondũ niĩ ndirenda gũthũkia mĩciĩ ene. Ndirenda gũthũkia kĩ? Mĩciĩ Okay, nĩ njũĩ andũ no maikare. Niĩ barũthi no ngũhe rũgano rwakwa. Na mami nĩ mũira. Na baba nĩ mũira. Na nĩ arerire andũ gũkũ kanitha-inĩ gwitũ. Niĩ baba ndarĩ anjorota na mũirĩtu ũyũ barabara. Ehe. Na ndarĩ areherwo kesi ya mũirĩtu kana kĩ kana ndũ kana atĩa kana kĩ kana ndũ. Na andũ arĩa othe twarĩkirie nao cukuru, niĩ ndaigagwo nginya gatagatĩ ka ngao cigĩrĩ ngarĩra, ngathiĩ kũu wabici. No ti kuga ndirĩ mũgima, ti kuga ndirĩ na feeling, ti kuga ndirĩ na desire cia gũkũ. He matua ndatuire from the day one go. Yes. No anyita. Na niĩ nĩ njũĩ nginya ndĩ na nderu. He mũirĩtu wokire athecete haha. No niĩ ndĩ chairman wa youth. Na niĩ njũĩ Jesu aroka rũciũ. Ahutia haha ndamũtũmĩire mami kĩama. Ndĩ na nderu icio ũranyona nacio. Ndĩ na nderu. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, desire ya mĩĩrĩ nĩ njũru mũno. Na thuti, reke hũthĩre thuti cia mwĩrĩ. Thuti cia mwĩrĩ rĩ, ta rĩu he mũndũ ũranjĩria aikarĩte Qatar, atigire mũthuri wake makĩra na mathi magethe. E Qatar, ti Qatar, e Bahrain. E Bahrain, e Bahrain mĩaka, anjĩrire nĩ 18. 18 years. Atigire twana twĩ tũnini, makĩgĩa thĩna nĩ maraingatwo kũrĩa magũikara. Agĩthiĩ nakũ? Mwana ũcio kĩ? Yarĩkirie form 4. Yarĩkirie form? Form 4. Twarie ma, reke twarie ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai. Ono atũrĩte atĩa? Barũthi njokeria hau, tondũ nĩwe wanjũria kĩũria. Mĩaka 18? Mĩaka 18. Mĩaka 18? 18 good years. Ati ta divorce. No rĩrĩa aranjĩrire rĩ, na ndakaigua tondũ nĩ aingĩ makĩnjĩraga ti ũcio ũranjĩrire, tondũ aingĩ mena mĩaka ikũmi, ikũmi na ĩtano, ikũmi na ĩnana. Mũthuri aranjĩrire we na kĩhĩ kĩ na mĩaka ĩna. Ndamũhũrĩra thimũ ndamũria rĩu nĩ tũke tũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yanyu. Anjĩrire rĩu pastor, na kĩhĩ kĩa mĩaka ĩna. Niĩ ndonire ndigweterera marĩ kũraya, ndiũĩ kĩrĩa marĩaga na kũu. Na ndoiga ũrĩa no mbeca atũmaga, matiratũigua. No mbeca ekaga atĩa? Atũmaga. Rĩu nĩ Biblia tũthomera harĩa ũgũtũthomagĩra. He, tũthiĩ verse 3. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingagĩria mũtumia wake bata wake wa kĩhiko. Koguo ti athuri magĩrĩire kũhingagĩria mũtumia. Ĩĩ. Nĩ mũthu Mũthuri nĩ agĩrĩire kũhingagĩria bata mũtumia wake Ehe. bata wa kĩhiko. Bata wa kĩhiko. Onake mũtumia ahingagĩrie mũthuri we bata wake. Nake mũthuri, othe magĩrĩire gwĩka atĩa? Kũhinganagĩria. Ehe. Mũtumia ndangĩĩyathĩra mwĩrĩ wake we mwene. Mũtumia ndangĩyathĩra mwĩrĩ tondũ wake. Nĩ wake na mũthuri we. Yeah. Ũguo no taguo mũthuri atangĩyathĩra wake mwene, tondũ nĩ wake na mũtumia wake. Koguo mũtumia akĩyathĩra rĩ, ndarĩ na forgiveness. Mũthuri akĩyathĩra ndarĩ ngoro ya forgiveness. Onokorwo mwĩtanĩte mĩrura, ndamenya nyũmba nyingĩ ihĩtanagia rĩ, mũico wa mweri ũkĩrĩhwo nyũmba na ciana igĩcoka cukuru. Yeah, sure. Na rĩrĩa kũrarĩhwo kĩama, na rĩrĩa kwĩna mũcango kanitha-inĩ, bamĩrĩ nĩ ihĩtagia na wĩragwo thiĩ kũrĩ ahunjia acio anyu mũtwaragĩra mbeca. Nĩ akũmbire na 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 landlord na kĩ. No na mũngĩhĩtanĩri maũndũ macio mothe na wĩrwo ũguo rĩ, angĩkorwo kwĩna forgiveness thĩinĩ waku, ona mũhĩtanĩtie, ndwagĩrĩire kwĩyathĩra mwĩrĩ waku we mwenyewe, na ndwagĩrĩire na nĩ okay, hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkaria the seven points iria mũthuri agĩrĩire kũhutia mũtumia mũrakaru. Wone nĩ atheka ona takwenda gũkwarĩria. Baruthi he 7 points. Kũrĩ angĩ ngĩrĩa. Eh, ona angĩkorwo ona angĩkorwo mathambo kana magi. Nĩ tũroragĩrwo nĩ borithi. Kũrĩ angĩ rĩu mahana borithi, matirĩ na mũcinga. By the way, reke ngwĩre baruthi, borithi nĩ andũ ega mũno. Na borithi mũndũ acenjagĩrio kĩndũ kĩmwe, na nĩ ngũheana rũgano rũrũ. Borithi macenjagĩrio kũrĩa training tondũ ĩragwo unataka kutolewa uraia. Werwo ũrutwo ũraia thĩinĩ waku rĩ, ũkora nginya akiuma kĩganjo rĩ, kana akiuma Eldoret RTS, kana akiuma haha Rwara haha kĩrĩa kwa GSU haha bypass ya kĩrĩa Utawara, kana makiuma prison, kana makiuma kũrĩa Manyani. Mũndũ akiuma kũrĩa training ĩrĩa tũrĩinagwo nayo rĩ, reke ngwĩre, ũngĩkaigua your brother or we tũrarĩ nawe na mũjeshi ũngĩ agĩtwĩra ndangĩenda brother yake athiĩ training ya jeshi, na ndamũthaithire ararega, ari kata kata kata, anjĩrire ndagũthi kũu. Waigua ni utaoga ũgeraga mũtondo-inĩ, wonie njama iria irathiĩte kwa jeshi kũnyuĩra bangi ireragwo ũguo nĩguo mageragĩrio. So njuge atĩrĩrĩ, borithi nĩ andũ ega mũno. Nĩ kĩrĩa mekaga nĩ gũtũngana maũndũ maingĩ mũno, makoma na magakorwo marĩ andũ ega mũno, tondũ kũrĩ andũ angĩ mwĩnao gũkũ manakorwo borithi, na ũngĩmarora onokorwo rĩngĩ mathiaga makaruta gĩko, ona magakorwo na wĩira nao barabara, na akera Ngai amũrekere. Kaigua mũndũ ũcio nĩ akũhũthia mũno, kamwĩra, "Do you know?" Ũgacoka ũkaririkana. Na kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, wagĩrĩire kũmenya that 7 week point wagĩrĩire kwarĩria nĩ harĩ kwaria igĩrĩ, na harĩa wagĩrĩire kũhutia mũtumia ona e mũrakaru, acokie cukari wake, nĩ cumbĩ kana nĩ igata rĩothe thĩ. Na igua akwĩra ũkwendaga atĩa, na ũririkana nĩwe nginya akwĩre rĩu twambe tũthiĩ tũgatungate. Mwarĩkia gũtungata, agakwĩra rĩu ũkũraga ũkoraga ũkamũria nĩkĩ, mũgatheka inyuerĩ. That is a major reason, na kĩu nĩkĩo andũ magĩrĩire kũmenya. Mũthuri nake nĩ ũĩ he handũ ũngĩhutia mũthuri, mũtumia ona arakarĩte, ona agĩgũikaragia hera, ũmũhutie tu. Mũthuri ningĩ, the weak point ya mũthuri, ona akwĩrĩre nũ ũgũcogothaga. Rora athuri a ndemu cia Karĩmĩno na macani macainagĩra taito meha, macainagĩra taito me Cambodia, me kũrĩa Bosnia, akerwo ndũnyendete caina, akamwĩra, "Mam, nĩ ũĩ nĩ ngwendete mũno." Agetia na agacaina maratathi mothe na mũtumia e mũciĩ. So men and the women, they have a ũgakora weak point. Nginya harĩa ũrakoma nĩ mwaneanire. Yeah, ũgakora Ũrarigwo ngiũĩ mũndũ waneanire nginya anengeranire nginya plot yake na nĩ nginya ina marũnjingi erũnjingi gwake na aramĩneana hau na ĩgĩthiĩ ũguo, na andũ aingĩ nĩ mamũĩ. Ona nĩ ndaiguire wagweta gatũra kau, ndĩrarigwo nĩ njũĩ nĩ wathiĩ na hau Nyandarua, na hau gatũra ga kũingĩra na hau kwa mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ, cambĩki witũ wambataga na hau Karangatha. Mũndũ ũcio aneanire nyũmba erũnjingi, nginya rũnjingi ĩyo aneanire e gwake. Arĩkia ũguo erirwo, "Please, one bouncer cioka, we are requesting." Nĩ aheirwo one week ya kũrikĩria. After one week kumbe madam endaga one week akorwo acenjetie transfer cia title deed na kĩ na ndũ na ndũ na kila kĩndũ. One week erirwo wĩ haha, akĩrehe bunjo, thigari cia AP igĩũka, ikĩmũnyita, ikĩmũikia thĩinĩ, akĩmũria, "Mũranyitĩra indo ciakwa?" Akĩandĩka, agĩikũrũkio Naivasha trespass, agĩthitangĩrwo trespass, akiuma na bodi, auma na bodi, nĩ akĩrĩ na bodi na athiĩ arutĩirwo nĩ aria nyina, arutwo na bodi rĩ na aria nyina na ũguo ciana waganu ciake. ũrehaga hathara. Reke ngwĩre. Na rĩngĩ no kaũndũ kanini gatũmire mũcongoirane na mũtumia. Ũgĩthiĩ twĩ andũ athuri aingĩ mangĩhĩtania na atumia ao macomokaga magathiĩ. Baruthi reke ngwĩre, ũngĩkahĩtania na mũtumia, etha ũrĩa ũkũingĩra gatagatĩ ka Tana River, yani okorwo ndũkwenda ngoma agĩe na mweke thĩinĩ wa family ĩyo, na ndũkanetĩkĩre ona kũhana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ mũtumia ndangĩngirĩra, na angirĩre ũguo niĩ tũtingĩkiranĩra. Na ndũngĩreka ume nyũmba na ndingiuma nyũmba ĩyo nokorwo ngũthiaga kũhunjĩria andũ. I must speak out in that tondũ gũtirĩ ũndũ ũgwĩka na kũu. Gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ gwĩka na kũu. Ndũkũhunjia. Ĩka atĩrĩrĩ, na njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, know how to win the heart of your woman. Na njĩraga andũ, etha dictionary, ibuku rĩa ku understand who is a woman. Woman, andũ meciragia nĩ maũndũ macio maingĩ. Mũtumia na matiratũigua. Nĩwona ũngĩroraga mũtumia aku njuĩrĩ ĩ sawa hĩndĩ ciothe, ona nĩwe ũramũririkania. Mũtumia onaga wĩ bingwa. Nĩ ithe wa ng'ania wakwa. Mũtumia ũcoke na kũrĩa gũkũ Paũlũ aratwĩra ndwagĩrĩire gwĩka kũregana ku. Ũmũhũnie biũ. Mũtumia ũcio aigua I'm secured. Ũcoke tigaga kũhitha mbeca ciaku, onokorwo ndũramũhe ona ndururu, igagĩrĩra mbeca hau ciothe. Igĩrĩra mbeca hau na wallet. Tiga gũkoma na wallet. Arũme macokete gũkoma na rĩrĩ, macokete kũgũra boxer ingĩ cina kĩrĩa haha. Na nginya kanyororo. Rĩu arakuhĩrĩria mũtumia, mũtumia akamwĩra kawĩ mũimbu haha. Akĩmũthondeka igoti. Igagĩrĩra ĩti ciaku. Ũngĩkenda mũtumia ndagakũiye, matiratũigua. Build up, mũtumia abuildagwo trust thĩinĩ wake. Ũguo maiyaga nĩ kũhitha. Maiyaga tondũ kwanja macokagia ngatho. Ta rĩu rĩ, wagĩrĩire kũtiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ boraga gũkũ tondũ thuti ithiaga kwa ndobi, no nginya ndore mũno mĩhuko kwa ndobi. Nĩ athuri othe onani onokorwo ti Tondũ ndobi ũkũneana rĩ. mbeca na ndobi ti o ndobi ĩmwe, ndonire andũ acio nĩ ahonoku, makorete ngiri inya makanjĩtĩra. Na nĩ tondũ harĩ kĩbandĩ, rĩu makĩona haha rĩ, ndirakĩmatetera mũno. Ĩkaga atĩrĩrĩ, ona wanyita ngiri 40, ngiri 20, ngiri ikũmi na cigana na, be open to your wife. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ barothi, we wĩna mũcara wa ngiri ikũmi, mũtumia waku ena mũcara wa ngiri igana. Nyũmba ĩyo ĩna mbeca cigana? We wĩna mũcara wa ngiri igana. Ngiri ikũmi. O ngiri ikũmi. Ũguo nyũmba ĩyo ĩna ngiri ikũmi. That house is to have 10 shillings. 10,000. Tiga kũbangĩra mbeca cia mũtumia waku. Na rĩrĩa ũgatiga gũbangĩra mbeca cia mũtumia waku, mũciĩ waku ũkagĩa na thayũ, ũkagĩa na kĩhonia, ũkagĩa na anja, na ũkagĩa na thayũ. Tarĩu he ũndũ ũmwe njugaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Atĩ ona angĩkorwo mũtumia agakorwo akĩingĩria 1 million, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũria. Angĩkorwo nĩ ndĩ mũthuri wake, nĩ arehe mbeca icio. Anjĩre my husband, my dear one, this is money that I have. Niĩ ndingĩhitha mbeca. Atĩ ũgĩke atĩa? Pini. Pini ya kĩ? ATM. Angĩkorwo ndũrahitha ngoro yaku, ũrahitha na mũtumia nĩ kĩga gĩaku rĩ, arakũiya thaa cigana? No ũkorirwo ũhikĩtie mũici. Arĩa gĩthiaga kũrora balance. Kaĩ balance yamenyita rĩ, let your wife know the balance. Pastor. Akorwo ũcio nĩguo wendo nĩ wikare. Tondũ rĩrĩ, pini. Nĩwaigua ũrĩa kwerwo? Ũneane pini. Barothi wĩkaga atĩrĩrĩ, no wĩna ATM yaku? Nĩ niĩ. Pini nĩ agũthiĩ kũruta na kĩara tu rũthingo-inĩ. Ndũĩ nĩ ũkamĩigĩrĩra hau na ũkorwo ndũraigua wega, Thaa ici rĩ, ona angĩkiuma ũtukũ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. He karũgano ke thimũ-inĩ. Na accident ĩyo ndiĩ kana ĩrekire kĩrĩa Naivasha. Mũndũ ũcio agwa ũguo rĩ, aroririe atĩrĩrĩ, ena mbeca cigana kũrĩa atwarirwo thibitarĩ? Ndarĩ. Nĩ ara, tiga ũguo. Reke tũheane rũgano rwa Biwott. Ndaheana, I know who is Biwott. I work with Biwott. I work with Biwott, and I know quarter of the Biwott, not the nini. No Biwott agĩũka kũhurũka rĩ, arokire arĩa agũthwo nĩ kĩ? Okire agĩtiga kwaria. Agĩtiga kwaria. Agĩtia ibuku andĩke wiru na ũndũ ũrĩa gwĩka atĩrĩ. Moko magĩka atĩ? Agĩtuĩkana. Moko make paralyze. Aya. Nĩa mareteithirie na indo cia Biwott? Nĩa magwĩteithia? Tondũ nĩ akĩrĩ atumia atatũ, nĩ arĩ Mũgĩkũyũ, nĩ arĩ Mũkalenjini, nĩ arĩ Mũisraeli. Na nĩ wona mũndũ ũcio mbũri iria nacio kũndũ gwĩtagwo East Australia, na mĩgũnda ĩrĩa enarĩo, na Eldoret yothe, na kũrĩa kũngĩ, na Nandi na kĩrĩa gĩothe. Koguo andũ arĩa matigĩrwo indo icio nĩ a? Ti ciana ciake, ti atumia ake, nĩ? Rĩu tũkuga nĩ a? Nĩ ma supervisor, na andũ arĩa maroraga mawĩra make. Baruthi gũtuĩka ta ka accident kau ũronire harĩa bara. Mũthuri ndareigua, na nĩ gwatuĩka ndagũtuĩka admitted. Gũtarĩ na ngiri 75. Thibitarĩ. Na rĩu rĩ, mũtumia areoragia atĩrĩrĩ, ena mbeca cigana? Gũgĩthio rĩ, kũronekire karatathi ta ke haha nyuma kũruta mbeca cia gwaka kanitha iria mũratũikĩrĩirie. Kũrakorwo kĩ karatathi ta gaka, ici ndatiga ndarutĩra athuri a kanitha, kandĩkĩtwo kĩ, ararora akaunti rĩ, hena mbeca, na mũthuri nĩ ararorete kĩndũ gĩtagwo kĩ balance. Hena karatathi kanini ka balance, na karĩa geki balance karonekana ena milioni cigana? 23. Na mbeca iria kũithindũrĩte rĩ, nĩ 84,000, no itirĩ haha thimũ-inĩ yake. Yarorwo rĩ, 85,000 nĩ igũtũmĩtwo kwĩ mũirĩtu wĩtagwo fulani. Mũirĩtu ũcio atũmĩrwo ahũrĩrwo thimũ rĩ, akerwo jamaa no kũrĩra ararĩrire, arorio nũ, augire nĩ mũthuri wakwa. Na mũtumia wake ũramũhũrĩ. Ngai. Ndarĩ na mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ. Mũtumia ndarĩ kĩndũ angĩtwara mũthuri wake thibitarĩ, no mũhiki ũyũ wahũrĩrwo rĩ, augire we nĩagũtũmĩirwo 85,000 kĩndũ 1 hour ago. Nĩwe mũtumia. Nĩwe mũtumia na nĩwe kĩ. Na nĩ mũtumia ũramũhũrĩra. Reke ngwĩre, ndagĩka ĩno kũrĩa arũme othe mombanĩte, airĩtu acio othe moĩ password ya thimũ, airĩtu acio othe nĩ moĩ in and out, nĩ moĩ mũtumia wa barũthi ũrĩa atoĩ kũruga wega, nĩ moĩ ũrĩa akomaga akĩng'orotaga, nĩ moĩ mũtumia wa barũthi ndarĩ hakiri. Ndoĩ kũmanĩnji indo. Ndoĩ kũmanĩnji indo, nĩ tũhũ mũtheri, nĩ gĩthana nĩwanyita. No ũyũ nĩ oĩ ũguo mũtumia ũyũ nĩkĩ nĩwe ũĩ kwĩna mbeca cigana ũna, eragwo, "Darling, don't worry, nona mbeca ici iria ndĩna cio akaunti-inĩ." No mũtumia arogeria kũhutia thimũ, ndũrĩ hakiri mũndũ. Nĩkĩo ngwĩraga mũcang'ang'ana ngoma ingĩ ũkoragwo Theria maũndũ nacio make. Theria maũndũ maku, nona maũndũ macio mothe, and that is a haro ĩrĩa ĩkoretwo kuo na maũndũ maritũ. Nĩho njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, reke mũtumia waku amenye pini. Amenya pini rĩ, ndũgĩtũre kĩrĩa ATM kandi ũtũre karima ũkĩohererie kĩrĩa haha ta necklace, no arĩgĩtua ngingo. Ĩtindage hana ibandĩ iria Noria cia mũndũrũme wĩra. ũrĩa arekĩrĩte kĩrĩa thimũ yake na kĩ. Nĩwamuonia ekĩrĩte nyamũ yake thimũ na kĩ. Aca, ũcio ndĩ- Password ĩno ta rĩu ĩno rĩ, sorry, hũthĩre thimũ ĩno yaku rĩ. Ũgĩka thimũ ta ici rĩ, ũkĩhingũra rĩ, no wĩigĩrĩire kĩaro nĩgetha ihingũke. We araigĩrĩire Nipple. Nipple. Mũndũrũme ũcio rĩu njĩre, mũndũrũme ũyũ rĩ, angĩgwa na ngari nipple ciothe ithiĩ rĩ, rĩu rĩ, reke ngwĩre barũthi, kaba woe ĩra mũtumia pini amenyage atĩrĩrĩ, pini yakwa ya bengi rĩ, ĩhana ũũ, pini yakwa ya thimũ rĩ, cenjagia tu. Ĩ ndũkũmwĩra ũkiuma mũciĩ hwainĩ ũka ũcenjie pini mũgĩkoma. Ũgũkorwo gwĩkĩrĩte 1922 rĩ, ndũgĩkĩre 2277, no ndũkariganĩrwo. Nĩkĩo arũme maraburaci thimũ, nĩ kũriganĩrwo. Matũraga kwa mabundi ma thimũ. Arũme othe matũraga kwa mabundi ma thimũ. Ũracenjia nginya pattern ndĩirĩ. Aracenjia pattern akariganĩrwo. Ũria nĩ arũme aigana mataburacĩte thimũ, makerwo haha harĩa hakinya rĩu, rĩu no tũburacire kĩ, no tũrĩbiũtire thimũ, tondũ kĩrĩa mwĩre tu ũtukũ gwoka rĩ, cenjia pini, rũciũ wĩke atĩa, tondũ nĩ gũkaga gĩtekĩte atĩa. Gĩtaraire. Gĩtaraire. Na angĩkorwo nĩ ũturacĩte mũtumia ũyũ na ũkamũrekera mehia marĩa mothe anagwĩka. No rĩu rĩ, wamũhe pini icio rĩ, rĩu haha forgiveness nĩyo ĩgũkorwo ĩ key. Tondũ The mũngĩkahĩtania, forgiveness is the key. Kuoywo kĩndũ ũkoiga nĩ wararutire mbia. Githĩ ndaheire pini nũ ũngĩ? No ũngĩ. Ũguo hau forgiveness ndeci. Nĩ Forgiveness ũkĩ disclose maũndũ maya mothe atĩrĩ rĩ. Barothi witũ, andũ me forgiveness nĩ kuga atĩrĩ, nĩ ndakũrekera. Forgiveness is love, forgiveness is caring, forgiveness is taking care. Oh, nĩ twamĩgweta. Forgiveness is trust, forgiveness is faithfulness, forgiveness, it is feeling. Na gũkorwo wĩ honest. Na gũkorwo wĩ honest. Forgiveness ti kuga I'm forgiving. Forgiveness nĩ ĩkoragwo ĩoccupy nĩ maũndũ 16 thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So if you forgive Pastor Anthony, nĩkĩo igua tene tene andũ mangĩarekanĩire mekaga atĩa? Marĩanagĩra hamwe nĩgetha yonanie atĩrĩ, gũtirĩ ũru kana itũra rĩrĩ na rĩrĩ rĩgoka rĩkarĩ. Ona ta rĩu nĩ tuonaga na gũkũ rũndua marũa rĩ, maoka marĩanagĩra hamwe, na maũndũ maya nĩmo andũ magĩrĩire kũmenya. Covenant ya It is a kuonania covenant. sawa. So forgiveness to kuga atĩrĩ, "I forgive you." Forgiveness is action, it's not something you speak out. Yeah, forgiveness ni matendo ambayo unafanya tondũ wa Jesu Ngai gũtũrekera agĩtũhe mwana wake wa mũmwe. Forgiveness nĩ ũkue we ũrenda kũrekanĩra, koguo you swallow your pride. Mũtumia, tondũ mũthuri nĩ akũhĩtĩria mũno rĩ, na nĩ wamũnyita na mũndũ rĩ, Ũkaigua ruo ruo ũkoka ũkamwĩra ithe wa ng'ania. He mũtumia ũmwe ngenete ngenaga mũno na etagwo nĩ mami witũ. Mami witũ matirĩ macira na mũthuri wake. Na ti kuga mũthuri wake arĩ mũhonoku mũno. Ĩhĩ, mũthuri wake arahonokire juzi. Ĩĩ, na nĩ eraga andũ nginya gwitũ kanitha-inĩ, niĩ ndanyuaga na ngeka maũndũ mothe, no mami witũ na noguo araugire Sunday. Baba witũ aratigire arera andũ a kanitha wa Gĩtengera, ona mwathi YouTube o Facebook nĩ mũkũrora. Araugire mũtige kũgĩa twana twĩrĩ, mũgĩe ciana nyingĩ. Nyingĩ. Namba 2, aramera atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia ũyũ ndirĩ ndamũhutia na guoko gwakwa. Namba 2, ndirĩ ndamũingata. Nĩwanyita? Mũthenya ũmwe njũĩ nĩ mũthenya ũmwe baba endirie ng'ombe, mami akĩrakara, akiuga nĩ agũthiĩ kũmũcuka kwĩ mamu wao. Baba tondũ arĩ na kibikibi GK rĩ, amĩhũrire mwaki, agĩkinya akorire baba nĩ hĩndĩ ararĩkia kũrugĩra mamu wa mami mĩkorogo haha, akĩmwĩra na nĩ amwĩrĩte Njeri nĩ aroka gũcera. Nĩ tũroka gũcera. Rĩu ndona niĩ njũke na kibikibi nĩ ũndũ wa rũhuho. Mami akinya rĩ, erirwo, we ithe akamu wa kũnjĩrĩte ona mũtiraika ona nĩwe mũigĩte haha, ona tũkũrĩa nawe matumbĩ maya nĩgetha mũcoke gũtanau. Gũtaraura. Mami akirire o ũguo, agĩtheka, akĩhaica bikibiki, magĩcoka mũciĩ. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo mami ndarĩ na matirĩ macogothana nginya mbere itũ kana mbere ya maũndũ mothe. Ah, ah. Na kĩrĩa ingĩra andũ, forgiveness ni matendo. Tũrekĩria kiugo kĩu. Haya, thiĩ tũraikia kiugo. Ĩhĩ. Tigagai kũimana. Tigai kũimana irio. O tiga rĩrĩa mũngĩkorwo mũiguanĩire, naguo gũkorwo nĩ kwa ihinda, nĩgetha mũgĩage na ihinda rĩa kũhoya. Thutha ũcio no mũcoke hamwe rĩngĩ, nĩguo caitani ndakamũgerie tondũ wanyu kũremwo kwĩgirĩrĩria. Nĩguo. Ũhoro ũcio ndawaria tarĩ rũtha ngũheana, no ti gwathana ngwathana. Nĩ rũtha aheana, no ndanathana gwĩka atĩa. Haha ndio ndĩrenda gũteithia nginya hunjia ingĩ, na ndaiguire nginya kancoro ũmwe ndaigua ta ingĩmũrekebisha, ũcoke hau thutha auga atĩrĩ, tigagai koimana thengia rĩrĩa mũrĩkani. Mũrĩkanĩire. No ndanauga mũtikage no kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩngwaria ũndũ ũcio haha. Aria. Kũrĩ andũ maugaga ndĩ kahinda gakwa, kũrĩ andũ maugaga ndĩ mũnogu, kũrĩ andũ maugaga, na hĩo Paũlũ augaga ti gwathana ndĩrathana atĩ mũtengage kahinda, no nĩkĩ nĩ kũmũtara. Ndamũtara, nĩwanyita? Nĩ kũmũtara ndeka atĩa? Ndamũtara. Ndamũtara. Na nĩga nĩ kwa ihinda. Na nĩ kwa nĩgetha ihinda. Mũgĩage na ihinda rĩa kũhoya. Ya, nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Na Thutha nĩgetha ũcio no mũhote mũcoke hamwe rĩngĩ. Mũcoke immediately. Nĩguo caitani ndakamũgerie. Nĩgetha caitani ndakamũgerie, nĩgetha ndũkone rĩrĩ, ndũkone mũndũ na hau, ndũkone mũirĩtu wa praise team na hau, ndũkone secretary wa wabici na hau, ndũkone ũrĩa ũngĩ na hau. Tondũ nĩ amenyaga nĩ ũkũremwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Nĩguo nĩguo arauga. Nĩguo arauga nĩ njũĩ ndũngĩhota Mũcokange na kwĩgirĩrĩria. ihenya. Na kwĩgirĩrĩria, andũ a Ngai, he mũndũ ũranjũririe, pastor, no mũhote kwĩgirĩrĩria? Wĩkaga ngarama. Ta niĩ nĩ njikara ona nĩkĩo menaga maũndũ mangĩ. Njĩkaga ngarama ya irio, gũtinda ngĩrĩa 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 ngaganja. Nĩkĩ gĩkĩ ndĩrateithia? Number 2, nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma atĩ hĩtanie na Ngai wakwa? Na nĩ kaũndũ, by the way, nĩ ũraigua ĩkĩrĩtwo the Guinness Book of Record. Reke twarie ma. Kana mũndũ akagũrũka. Atĩ kana ũkaigua hĩ producer nĩwe ũracindire mahenya maya. Athuri akũrũ karĩ kĩ marakua? Tũraiguire Mũrang'a, tũraigua Mombatha, tũraigua mũtungatĩri ũngĩ wa gũkũ Na icio Nairobi. na nĩ kwegaga he hĩndĩ makuanga we. Makuanga. Season Makuanga. keho. Makuanga tondũ marenda kũiga rekondi, na hau gũtirĩ mũndũ ũrĩ waiga rekondi. Ta ũcio wa Mũrang'a nĩendaga kũiga rekondi. Ũcio nĩendaga kũiga rekondi, ũcio rĩ, ũcio na itherũ. Arendaga rekondi yume Mũrang'a, tondũ ĩno ĩngĩ ya mahenya ma kawaida ĩkoragwo Eldoret. Rĩu ĩno arendaga yume Mũrang'a. Rĩu rĩ, nĩwonete mwanasiasa ũngĩ amenyuĩte agĩkinya Gĩthumo ũguo ambire gũtwarwo thibitarĩ? Ndiũĩ kana ũrikaga story kau. Ĩĩ, kwĩna tũingĩ twao. Marĩkanĩire na mũhiki matũngane Gĩthumo tondũ nĩkuo mathiaga kũrĩkanĩria mũcemanio. Ngwĩciria Producer ona agĩtheka nĩ oĩ ũhoro ũcio. Akĩmereria ndawa icio kũrĩa LD, makĩhaica helicopter, igĩcamũkĩra helicopter-inĩ, aciraĩire helicopter-inĩ, athiĩ aingĩrio thibitarĩ ĩrĩa aingĩririo rĩ, erithwo haha no mwethire Sara, rĩu haha tũtirenda Ibrahimu. Agĩkenia tũroicwo ndawa icio ciothe. Na njĩre arũme atĩrĩrĩ, hatirĩ mũtumia endaga formula. Mũtumia endaga kĩ? Formula. Ũndũ ũyũ ndwendaga gĩthũri, wendaga formula. There is a way you can do your wife, ona ndarabatara maũndũ maingĩ. Arakũria tu ũka tu ndagĩka ici. Nĩ mwarĩkia maũndũ macio mothe. Ah, eh. She is okay. The problem is not men, the problem is women, tondũ rĩrĩ Niĩ ũmũthĩ ndĩrarũgama na atumia rĩu. Gereria, Twagarũrũka na gereria. gũkũ. Ehe. Niĩ ndingĩrũgama na atumia tondũ atumia nĩo maratũma arũme magethe rekondi. Ĩ inegene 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 kila saa, igue wĩ mũthuri namba Namba cigana. cigana. Rĩu we ũngĩtarwo he he ũ we andũ aku gũthiĩ nginya mĩcemanio ya athuri, tũthiĩ wĩra ũrutaga gũkũ no mĩnoga mĩtheri. Wagĩrĩire atĩrĩ, barũthi, mũtumia nĩ njiko, mũndũrũme nĩ ngasi. Ngasi ĩhũragwo kĩ one kick. Mũtumia rĩ, No ũringae kwĩ ngasi yendaga kĩbiriti. Rĩu iria itwaranĩte o nĩ ngũkuonia arĩa icokagĩra kĩbiriti. Nĩcio icio ũraigua igĩetha mairĩnji. Nĩcio icio ũraigua igĩetha ndawa ici ho cia mburu Aca, cietha gũtirĩ. mairĩnji. Ndwanyite barũthi, tũtiratete atumia. Mũtumia nĩ njiko, na he njiko ũgũkorwo ĩna makara maigũ, ĩrenda tũkũ, ũkageria kũmĩkĩra tũmaguta matao na tũ plastic nĩgetha ĩgwate na yakane nginya ĩthire carbon. Nĩgetha gũkinye haha rĩ, Tĩ mũtumia kũrĩ nĩarenda njiko kwa. tũkũ. Amba Njiko ya ũmwĩre kawaida. yeah. We ambia mũtumia ambagia kũharĩrio wauma mũciĩ, ona wĩ wĩra-inĩ, wona nĩ mathaa ma kuma wĩra, "Baby, how do you do? Umeshindaje? Ni huku kumeboeka." Ũkaigua ũrĩa mood wake, ũkamwĩra ũrĩa ũkĩmwĩraga, ũkamũiya ngoro, ũkamũiya ngoro. Wona nĩ agũtũmĩra kaũndũ kangĩ, ũkamũtũmĩra tũkoro. Ũkamwĩra, "I love you, I still love you." Ũkamwĩra ũmenye we ciana icio nĩ gũtũkora iratũkorire na andũ acio a mũrũ wa maitũ. No rĩu watinda ũinagĩra atĩ mũtumia waku, niĩ no tũtigane nawe, no ndingĩtigana na my sister. Niĩ no tũtigane nawe na niĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara famĩlĩ itũ. Na Biblia yugĩte mũndũ nĩ agatiga ithe. Kwanja ndiugĩte mũtumia, ndiugĩte mũndũ, yugĩte mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina. Ũguo nĩkĩo wĩ gũkũ tondũ no wamatigire. Tondũ reke ngwĩre barũthi, mũndũrũme kũmũtigithũkania na mamu wao na baba wao na cica ciao nĩ ta gũtigithũkania ndira na thũng'wa. Ĩĩ, no mũtumia akũhikĩra, mũhe mbeca ainũke kwao Mũrang'a kana ainũke kwao Kĩnangobu. Kwanja arokorwo nĩ wa Kĩnangobu. Na thaa ici kwĩna heho ĩyo na therunji ĩyo ndĩratigire na kũu. Iyo akinyaga kwao akera, "Mami, nĩ ndĩrenda gũcoka gwakwa." Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ we mũthũku? Gũkũ nĩkuo aciarĩirwo, agathomithio, agakũra, akagimarĩra, akagĩra ciana gũkũ na na ndarenda gũikara gũkũ. Rĩu amba wonie mũtumia security. Mũtumia ũngĩmuonia security na time. Tareke ta tũcoke haha njiko. Nĩ ũrande. Nĩ ndĩragũte. Rĩu mũtumia rĩ, Tũcoke haha njiko. He theory ndĩrenda hau. Mũtumia rĩ, mũtumia endaga kwambia kũiywo maiyo, na nĩkĩo ngwĩria he seven he maũndũ 7 mũndũrũme agĩrĩire gwĩkĩra mũtumia nĩgetha wambie gwakia njiko ĩno rĩ. Njiko ndũthiaga ũhũrĩte kĩbiriti wakanĩtie. Aca, wethaga tũkũ, na nĩ tuo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, wambe ũtambũre mũtumia ũyũ nĩ ũmũtambũrĩte gũkĩra sister ciaku na andũ anyu othe, onokorwo tiguo wĩkaga. Onokorwo tiguo wĩka, Njĩkaga. Amba ũmũhe confidence, eigue nĩ mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mũtumia ũcio wamwĩra ũguo ambagia gũkũfeel, nginya nĩ egũkwĩra, "I am feeling you, nĩ ndĩrakũfeel wherever I am." From there ũmwĩre atĩrĩrĩ, katikati ya wanawake wote you are number one. No rĩu ũmenye rĩ, no tondũ atumia makiraga ũguo, ũrokorwo wĩ mũhunjia kana wĩ barũthi. Ta rĩu barũthi rĩ, kwaria ma nĩ twaria ma na matiratũigua. Thimũ yaku rĩ, ĩhũragwo nĩ atumia igana mũthenya ũmwe? Nĩ tuge andũ othe nĩ 100. Thimũ iria cingĩraga 90%. cia atumia. 90%. Ona ti 90, 97%. Niĩ thimũ ĩno yakwa rĩ, atumia arĩa mahũraga nĩ 98%. Ona ngunduro rĩa me haha wone arũme nĩ 1%. Yeah, Aya ona marachat kanitha haha. ona Jesu anindĩkire gwĩta kanitha wake athuri 12. Na nĩkĩo wona ataraga atumia ngiri cigana? 5. 5,000. Agatara arũme 5,000 tondũ atumia matingĩtarĩka. It is thousand and thousand of women. Na no ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũpruvĩre mũtumia ũcio you are we nĩwe nomia kũrĩ arũme tũho. Niĩ ona ngĩikara hau kana gũkorwo kwĩhana atĩa kana nginya mami nginya ũ, mimi I pick the phone, "Hello." Ona ngĩnjĩta ta rĩu kũrĩ ũngĩ ũhũragĩra kanjĩra, "How dear?" Ngamwĩra, "Yes, bwana asifiwe sana, nikusaidiaje?" Akaja, "Kwani umekasirika?" "Hapana." Ndakuga balance. Rĩu ĩyo no nginya ndĩmĩkĩre ũritũ we to takuga ndia ĩthiĩ ĩthiĩte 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 ũigue pastor ndarĩ gũkũ. Rĩu rĩ, Ũranjũria he ngakwĩra. Point ũrorĩra. Rĩu rĩ, tuĩke Haha gwakia njiko. kũhurutĩra. Mũtumia rĩ, ndakwĩra nĩ njiko. Mũndũrũme okĩraga akiuga kana kĩama nĩ kano nĩ gas. Ona ahota kũrora mũtumia ũguo, ona tiga ũguo, mũndũrũme ahota kwĩrorera Facebook ũguo, one mũtumia mũtungu hau wĩ njaga, auge nĩ arabatara aguthũkagĩra o mũtumia kĩ. Ake. Rĩu aguthũkĩra rĩ, mũtumia ndauma rĩrĩ ona nĩ nguo akũhũraga. Ona ndoĩ nĩkĩ arenda. Agucanĩtie kana handĩ na ihenya rĩa gũthiĩ kũrĩa ndĩra. Yathiĩ. Onawe korwo wĩ mũtumia biũ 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 na ũkorwo nĩwendete mũthuri ũcio rĩ, ũrĩa kana thikũ thaa cigana na uma maĩ-inĩ nĩ nguo kũhũraga. No ndakwĩra kũrĩ Na maĩ andũ nĩ angĩ. mahehu. Yeah. No maĩ nĩ mahehu. Season ta gĩkĩ kwĩna heho. Na maĩ nĩ mahehu. Nĩ ũramũcinũrire hwaĩ. Hwaĩ he ka message aronire kandĩkwo barothi. Tiga wahikanĩtie korwo nĩ ndakũĩ tene. Nĩwona tũnyamũ tũrĩa tũrathiĩ thaa ici? Korwo nĩ ndakũĩ. Rĩu nĩ aronire harĩ atumia mĩthemba ĩna. He mũtumia wĩtagwo explosive. Akiona ũguo nĩ aripũkire. Harĩ ũngĩ no nginya ndiũĩ kana ũrĩ ona kĩmũcinga kĩrĩa gĩa tene gĩa gũthiũrũrũkia ũguo akũbangagĩra ũ. Mũthenya ũrĩa ĩkahutio kĩbiriti ũguo. Ũgatarĩrwo maũndũ nginya hĩndĩ ĩyo warĩ na gũkũ mwathiĩte kwao gĩcagi ũrĩa wekire na ũrĩa warorire sister yake. Na nginya ndũĩ kũndũ warorire sister yake. Ona ndũĩ kũndũ werire sister yake is good. No ũthi kwao ũmake a mistake. Wĩre sister yake atĩrĩrĩ, wow, nĩ ngwendete mũno. Wow, you look beautiful. My dear sweetheart. Na menya ũramwĩta ũguo tondũ sister yake akĩrĩ haha. Kau nĩ kaũndũ mũtumia aiga haha. Eterera mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ, mũtumia endaga atĩrĩrĩ. Ona producer nĩ ambia gũcũthia. Ndĩrona. Prepare your wife, your mind, mind ciake. Wa prepare ũmenye mũtumia nĩ njiko. Na haha nĩho twauga atĩrĩrĩ, nĩgetha gĩkeno gĩkĩ gĩkenerwo na gĩcanjamũkĩrwo na kĩgocerwo rĩ, rĩu mũndũrũme nĩ wainũka thaa inya barothi. Nĩ wakora akomete. Nĩ wamũtindĩka na kũrĩa. Nĩ woya kũgũrũ. Na mũtikanjĩre ndoyeire kũ. Nĩ woya kũgũrũ. Na warĩkia ũguo rĩ, rĩu mũtumia ũyũ akarigwo atĩrĩ, Ngai mwathani. Nginya ũgatũma akirĩte Handũ ũguo. hake nĩ akarĩra. Akwĩrorete ũguo akarĩra ũkamũria, kaĩ waigua ruo? Kaĩ ndakũhĩtĩria? Kaumĩra ciana akauga, Ngai. Kaunguaga atĩa? Ona nĩ agoka kaunguaga ta mũũ. Ũgakũria ona ngũkũ ndĩkĩambaga gũikĩrio nĩ mwera mbembe. Ona njogo, ona ng'ombe ndĩkĩambaga kũnunganungĩra. Nĩguo atumia maragia, magĩkũrumaga wĩ hau igũrũ. Hau akauga atĩrĩ, ona aingĩ marĩraga makoria atĩrĩ, Kai, uma ndatigire karĩa njahĩ nĩkĩ? Ndatigire karĩa njahĩ nĩkĩ? Rĩu ambagia gwĩka karĩa njahĩ ũrĩa wa mũcogothaga secondary, ũrĩa mũthakagia, ũrĩa mũteng'eragia. Akira akauga, Leo ni leo. I wish I knew. Kũrĩ atumia marĩraga maigua nĩ ũgwĩka nake kĩko kĩu. Egwaku tu tondũ ndarĩ otherwise angĩngĩka. No tondũ wauma na kũu, reke tũtige kũheana nawe, reke tũheane na producer witũ. Producer witũ me gũkũ studio thaa ithano. Akinya gwake thaa mũgwanja. Akinya agĩthiĩ gũikara thĩ rĩ, madam ũngĩ, hello barothi witũ. Ũrĩ kuo? Niĩ mangũmicĩte ũmũthĩ. Ndũkĩrĩ wona kwanja wĩkĩrĩte thimũ loud Loud speaker. speaker ĩkiugo kĩrĩa gĩoka mbere. Na ndũngĩrenga. Nĩ gĩkũmici Tondũ ũguo. ritho. Arabu ũgĩthiĩ ũguo mũgatũngana nake agĩthiĩ gũkũhiũhĩria irio. Ũiguaga wahũna hau hau. Kamenya hapa kuna mashtaka ya kujibu. Onokorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ endaga gũkoma na free dress kwĩna riũa mũno. Kwĩna heho mũno, agekĩra burana ya gĩito na akahinga nyoro nginya haha. Mũtumia akwaragĩria na sign kenda. Koguo reke njĩre athuri tu. Okorwo nĩ wamenya ũraruta mĩgũnda, wĩra wa kwendia mĩgũnda, ũhoro wa gũtungatĩra andũ, ũhoro wa borithi. Okorwo rĩngĩ ũtindaga matu. Matu na kũu ũkĩendia mĩgũnda, wakinya gwaku ĩkĩra thimũ volume kidogo. Na reke andũ meke atĩ, tondũ nĩ, ya. Pastor ta ithuĩ rĩ, ithuĩ nawe, na mũta Reverend Kevas. Ona tũtetere nginya chairman wa Golden Dream ũrĩa. Kahũra. Twagwo nĩ gũtiga kuoya thimũ thaa cigana? Tondũ niĩ ndĩmĩoyaga nginya ndĩ gĩtanda-inĩ. Rĩu rĩ. Tondũ rĩrĩ, andũ aya diaspora rĩ, Barothi ngwĩra marahũra ũndũ thaa ũmwe. ithano cia ũtukũ. Haha nĩ, reke ngwĩre Arabu atĩrĩ. akamba gwĩtetera. Nĩ ndĩramenya mũtumia hau Nĩ rĩ. ndĩramenya mũtumia hau rĩ. Na nĩ akĩra thimũ. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, barothi. Hĩndĩ ĩyo, he kĩndũ gĩtagwo calling. Na calling ti kũhunjia. Calling nĩ wĩra ũyũ wothe ũrutaga. Tondũ korwo ndũrĩ na calling, ta ndirakũgana. Nĩ thiaga studio nyingĩ, nĩ watũmire na Ngai akũrathime mũno. Na Ngai akũtũrie matukũ maingĩ. Tondũ nĩwe watũmire, he rwĩmbo rwainirwo nĩ ithe wa Shiko. Augaga nĩ ngatho ciake kĩ? Ngoro gĩtina. Ngoro gĩtina. Na niĩ njugaga ũguo, na nĩ njĩraga nginya baba witũ. Tondũ nĩ ndĩramonirie we, matirĩ makuona makũiguaga ũguo. Ndamicire Nginya maranjĩra atĩrĩ, I wish tũtigũthi kĩrega gũthi Monday, ndĩmarehe gũkũ makuone, mena mami. Makĩrega gũthi Tuesday, ngĩmera nĩ mũkũinũka Nairobi gũtiikaragwo mũno, ndĩna mawĩra maingĩ ma kũru. Ekũruta. No ndiakĩmeria, no nĩ maroka rũciũ ndĩna graduation. Wow. No rĩu rĩ, ndameria mũthuri ũyũ. Nĩ ya thaa cigana Nĩ graduation? ya rũciũ kuma thaa inya nginya thaa mũgwanja strictly. No no Rĩu mathiĩ andũ ama university, they are very tough. Na ndĩ matu. Na kwanja maranjũririe kana Baruthi TV nĩ kamamemerekeria live. Yeah. Ngai nĩwe gũtũrathima na andũ aingĩ nĩgetha mateithagĩrĩrie producer Yeah. makorwo na gũtũma nja. Nwanyita baruthi? Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũnyite haha. Baruthi, gũkũ gwitũ Africa nĩ kuma thinacara nginya thaa 3 cia ũtukũ. Gwitũ gũgĩkinya thaa 3 cia ũtukũ rĩ, tũratungatĩra andũ me mũrĩmo korwo nĩ gwakĩa. America gũti ta gũkũ gwitũ atĩ nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda, atĩ nĩ ũkwaria na thimũ, na nĩ ũkuma haha warie kũu. By the way, ũthiĩ nĩwe kũrĩa. kũu ndũngiuma wĩra-inĩ warie na thimũ. Ndũngiuma. Kwao nĩ gwakĩa, na nĩkĩo ndĩmoyagĩra thimũ, nyambagia kũmoyera ta rĩu ũmũthĩ nyambiri kuoya thimũ ciao thaa cigana? Thaa 9 cia ũtukũ, thaa 9, thaa 10. Kwanja Wednesday nyambagia kuoya thaa 8. Hĩndĩ ĩyo mũtumia? Mũtumia ekwa mwathani. Tondũ rĩrĩ 9 cia ũtukũ rĩ. Rĩu rĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩre kwĩra kwarĩria na mũtumia waku, ũmwĩre atĩrĩrĩ, njĩre Reverend Kevas, njĩre Baruthi, njĩre Kahũra. Kahũra, na njĩre producer, nĩ tondũ wa kũbangaga mĩbango mũno. Mwarĩrie atumia anyu. Niĩ wakwa nĩ ngarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwarĩrie Nĩguo Felicia Hutchinson nĩ confirm nĩ ũmwe wa kũhũrĩra mathamba. Mwarĩrie atumia anyu mamenye atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa mũrutaga, angĩkorwo biũ nĩ mamwendete, they cooperate with you. They will cooperate with you. Ta rĩu niĩ rĩ, ingĩgĩteo rũcinĩ nyingĩre, ndarĩkia studio gũkũ, tondũ nona ndarĩkia studio gũkũ, thiĩ kũndũ, ndĩkie kũu, thiĩ kanitha-inĩ, nyume nĩ thiaga kesha, nyume thaa 8 cia ũtukũ. We kwanja ũthiaga ũtukũ ta Rĩu niĩ kwanja nda ona mũthigari, ona mũthigari wa Kabete rĩ, base commander aranjĩrire atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ndakwĩrire nĩ ndaikũrũka na ikuru na igirigiri, base commander twatungana nake ũtukũ akĩndũgamia, akĩnjia, "Pastor, nilijua ni gari yako nikiwa kule, nilimark inakuanga na taa hapa na ingine." Akĩnjia, "Pastor, rĩu rĩ, reke tũranie nawe. Wathiĩ kũ thaa ici?" Akĩnjia, "Pastor, reke ngwĩre, we note you, ithuĩ nginya nĩ twakũmenyire. We ona gwaku wagĩrĩire gũikaraga ũtukũ, wĩ mũthenya ũgakomaga mũthenya." Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ atangenia understand. Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ ta rĩu thimũ icio no ciũkanagĩra hamwe, icio cia ũtukũ. Rĩu maita maingĩ rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ta mathai hatu ũriga pastor nduoyaga thimũ. Rĩu rĩ, no nguonie thimũ ĩno yothe, arabu mũmenye atĩrĩrĩ, thengio nĩ kũni correct mũno. Thimũ wahũra na WhatsApp, nake mũndũ wĩ Saudi Arabia, wĩ Qatar rĩ, ahũra na kĩ? Na nĩkĩo nderire andũ atĩrĩrĩ, every Wednesday, every Monday ndĩ hau kuoya thimũ nginya thaa ciothe. Na ta rĩu wiki ĩno ĩngĩ ndirenda kũhunjia gwitũ kanitha-inĩ. Ndĩrenda kũrĩ andũ mandũmĩte kũhoera bamĩrĩ ciao ciothe. Ndĩrenda kuma Monday nginya mũthenya wa Friday ngakorwo ngĩthiĩ kũhoera mĩciĩ. Nĩ ngathiĩ Kangema, nĩ ngathiĩ Nyĩrĩ, nĩ ngathiĩ Embu, nĩ ngathiĩ Naikuru, harĩa Mawanga na kũu guothe. Na tondũ tuge atĩrĩrĩ, atumia, tondũ gũkũ nĩkuo marutaga mũtu, nĩkuo marutaga cumbĩ, nĩkuo marutaga njuĩrĩ. Na njĩre andũ atĩrĩrĩ, barothi, he mũndũ ũmwe ũranjũririe kĩũria, no reke ndige gũkĩgweta ũmũthĩ. Gweta. Na ũhoro wanakinya hau rĩ, twĩre andũ, twatigĩrĩra andũ twamera Forgiveness nĩ tũgathiĩ nayo na mbere mũthĩ, twame base mũno na mũciĩ na mĩciĩ. Ĩĩ, na forgiveness twauga atĩrĩrĩ, ti kiugo "I forgive you". "I forgive you", no ngwĩre "I forgive you", ta niĩ ũngĩthaka na niĩ, niĩ nĩ ngũkwĩra no mia niĩ ndĩkagĩra mũndũ ũguo na ndigũkuonia ndĩ na ũru. Ona acirika gwitũ manjĩraga, "Pastor, nĩ tũrenda gũkũ understand ngoro yaku ũrĩa ĩhana, no tũtihotaga kũ understand ngoro yaku tondũ tũtikũmenya wĩ mũrakaru kana ũtarĩ mũrakaru." Na no aguo nĩ kũrekera mũndũ ũcoka wamuona ũkaigua kĩũndũ kĩũru. Tondũ Nĩ ta rĩu kuonania Mary Maina andũ ndoigaga forgiveness yes, forgetting no. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩire kũ forget. Okay, scar nĩ ĩtũraga, no ndwagĩrĩire kũigua kĩũndũ kĩũru. No rĩu kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ warora ũirĩtu waku harĩa waitĩrĩirwo, warora ũirĩtu ũnyinyi waku, to ũirĩtu ũrĩa wagathirange. Tondũ kũrĩ airĩtu matũire mamenete arĩa mamaheire nda ya mbere. Mbere ya nda ya Tondũ nĩ mbere. agiririe akahika kũngĩ. Na kũrĩ mũndũ wamũhenirie akĩnina ũirĩtu wake. Na kũrĩ mũndũ wamũhikirie akĩmũhũthĩra, agĩcoka akĩhikia mũrata wake. Ruo rũu rũtiguanagĩrwo na njĩraga. Mũndũ ũcio nĩ wa kũrekerwo? Nĩ agĩrĩire kũrekerwo tondũ ti ũndũ wake, nĩ ũndũ waku na nĩ ũrenda gũkona Ngai maũndũ maigana. Nĩ ũndũ waku na nĩ ũrenda gũkona Ngai, no scar ndĩthiraga. Koguo forgiveness is not just a word, is an action. Alright. Jesu ndakĩmũrathime mũno. Tũrĩkĩrie hau. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na Ngai amwĩke maũndũ matugi. Baruthi, he kĩndũ kĩmwe ngwendaga kuga. Niĩ ndingĩhota kwĩra mũndũ atĩ akũnjĩkĩrĩra mbeca cigana gũthiĩ kũhoya kwao. He mũndũ ũhũragĩra kanjia pastor nĩ mbeca cigana. I know nĩ mũikarĩte maũndũ nĩ mũĩ ngari ĩna mileage, ngari ĩna service na ngari ĩna maguta. Yeah, sure. Na niĩ ndingĩhota kũmwĩra ũguo ona ũngĩhũra. Rĩu he kũndũ tũrarĩ kũhunjia na gũkũ Kangema. Twahoera kũu Kangema tũrathire tũramahoera na tũracoka ona tũtinona mũndũ wa gũtwĩra nĩ thengiũ. Na ndithiaga ndĩ wika nĩ ũndũ wa testimony. Thiaga na andũ mũgwanja tondũ no nginya ũkue wa mahoya aya nĩ arĩa mũhoyaga nao na mwĩkaga maũndũ mothe. Koguo mũndũ nĩ aite No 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 mũcemanio. andũ mamenye ũtungata ti ũkombo. Ti ũkĩrekererie rĩngĩ mũhunjia athiĩ na kũu na ngari ĩrakĩhũthĩra o maguta. Yeah. Nĩ wega rĩmwe kũrora tũũndũ ta tũu. Yeah. At least nĩgetha onawe ũkaigua nĩ wagarimika. Sure. Tondũ nĩwona pastor ndehota gũgwĩtia ta arĩa metagia. Niĩ ndingĩhota. No rĩu rĩrĩa wamũtũma handũ rĩ, at Yeah. least rũgamĩrĩra nĩgetha ngari ndĩga kana mwakenda agĩthiĩ na matatũ. Anyway. Yeah, so Ngai witũ amũrathime. Na tũcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Sunday. Nĩguo ngwendaga gũcokia ngatho. Ĩĩ. Niĩ njuge nĩ mwagegirie ngoro yakwa na Jesu amwĩke maũndũ mega. Yes. Na barothi nĩ akinyĩrie riboti yothe na arĩa mandũmĩire Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na kũrĩ ma pledge Yeah. nĩ augĩte gũtũma 28 mweri ũyũ Yeah. mũico wa mweri. So Yeah. Koguo na andũ a barothi no muone barothi kũrĩ andũ maranjũrire kana tũgũtũmĩra ndamwĩra no let us use the protocol. Ĩĩ. Mũtũmĩre barothi. Na mũndũ andũmĩra wamenya nĩ cia pastor please njĩra tu. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu kũrĩ mũndũ rĩngĩ ta rĩu ndĩna mbeca ngũthiĩte kũruta Western Union cia mũgũnda. Ĩĩ. Ndakora hũthĩrĩte marĩtwa makwa merĩ. Western Union waga kũhũthĩra marĩtwa matatũ gũtirĩ mbeca ingĩ access. Gũtirĩ mbeca Ira ingĩ ndĩrarĩ o access. kuo ndĩrathiĩte kũruta mbeca cia mũndũ ũngĩ ndĩrakora hũthĩrĩte marĩtwa merĩ nderwo ndingĩciruta ndĩmwĩre ahũthĩre matatũ. Yeah. So nĩ wega kwamba kũni consult ndũkae gwĩka ũguo rĩngĩ ũcoke ũkorwo kũ access Western Union ĩyo Yeah. wĩ wĩra ndwĩhota gũkinya Alafu to kuo make the rĩngĩ. matter worse, Ĩĩ. ũkorwo ndũnahota kũiga namba ĩyo Bas. ndũngĩhota kũmũcall back ũmũrie ũra nĩ mbeca cigana kana nĩ 1 2 Number 2 wandũmĩra rĩ njĩra nĩ ciaũ tondũ ta rĩu thaa ici ndĩna mũcango ũrathiĩ na mbere wa mũtumia ũrĩa wĩna kĩrĩa growth Ĩĩ, growth. Na rĩu thimũ yakwa nĩ njihũru mbeca so Yeah. ndingĩingĩra nona so nĩ wega rĩngĩ watũma ta hĩndĩ ĩyo icio iroka rĩ ũnjĩre inbox he mbeca ndatũma nĩ cia Pastor Ngaruiya nĩ cia ng'ania. That will be much better. To God be the glory. So may God bless you so much. Ndirĩ na ciugo nyingĩ ingĩaria. Nĩguo. But Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na Ngai ũrĩa wonaga thiri Ĩĩ. aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira one bishop anjĩrire pastor nĩ njũĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩka. Yes. Ona thaa ici ĩndia kuonire thiti nĩ mabati ndatũmana. Ĩĩ. Ndamera atĩrĩ mũthi mũrehe mabati mabati tũrenda mabati ma ngiri 300 ma kĩ ĩrerirwo nĩ 300 ma 25 nĩgetha ĩrĩke tũtagũtara ndirica na kĩ na andũ na andũ. Ĩĩ. Na ndamwĩra atĩrĩ no tũkũgũra kĩwanja na no tũgwaka. Nĩguo. Na njĩre andũ aya may God bless you so much. Na mũtirĩ ahingĩrĩrie. Mũtirĩ ahingĩrĩrie. Ti kũrĩku. Yeah. Ĩĩ. No woe gũtũgũrĩra ndirica Ĩĩ. no woe gũtũgũrĩra marine board. Marine board nĩ rĩrĩ nĩ ici ciaragwo gũkũ thĩ. Okay. Na nĩwona marine board nĩ 3000 I think nĩ 3500. Yes. Na tũrenda marine board is 45. Na tũririkane ti nyũmba ya pastor tũraka. Nyendaga kũririka kũndũ guothe ndanathiĩ fundraising cia kanitha njĩraga andũ mũmenye ĩno ti nyũmba ya pastor tũraka. Yeah. Sure. Na nĩ we nĩ ũĩ kũrĩ ahunjia aingĩ bũrũri ũyũ matarĩ maka nginya nyũmba ciao cio cienyewe. That's true. No wathiĩ kanitha ĩhana paradise. Yeah. No rĩngĩ na matirĩ maka nyũmba Ta ciao. rĩu nĩwona he kaũndũ kamwe ndĩrekire. He mũrata wakwa ũrakire kanyũmba kega mũno. Ndĩraposti ndauga atĩrĩrĩ na nĩ ka mũrata wakwa ti gakwa. Ĩĩ. Ndĩrandĩka ndauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova Ĩĩ. amĩaki marutaga wĩra wa mana. Rĩu andũ mareciri nĩ yakwa. Congratulations iria ndĩrahetwo. Nginya ndauga mwathani. Mathaa maitũ nĩ me To God be hatĩka-inĩ. the glory. God bless you so much. Na wale wote ambao mmeamini kuwa washirika wa Kingdom Seekers Yes. Kitegela from diaspora Eh, eh. muko karibu sana thĩinĩ wa wiki ĩno tũraingĩra Yes. nĩ tũra organize ũrĩa mũrĩkinyagĩrwo nĩ mahunjio mothe na mĩtaratara yothe ya kanitha na mĩbango yothe ya kanitha. So kaindĩrĩ nĩ ndĩramũmenya na nĩ tũkoretwo tũkĩwaka ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtũhe marĩtwa manyu nĩgetha na detail nĩgetha tũhote kũmũhe nginya membership card. Nĩ wega kũhe ashirika the membership card. Yes. Na mamenyage tuko hapa hata kama mko huko mbali mukiwa washirika wetu tunalipa gharama yoyote mnataka hata mkitaka tuende kwenu nyumbani. Yes. Ũgatũtũmaga kwanyu. Alright. Ũguo tũugire kanitha witũ is not just a church Okay. but it's a family church. Alright. So God bless you so much. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ nĩ 0710 180 200. 0710 180 200 no ũtũme gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩaku hau mĩhothi yaku ya kwendera gwaka kanitha na Ngai witũ nĩ agũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Finally rũciũ ndĩna graduation ĩ Tasia hau hakuhĩ na Tasia police station. Nĩkuo tũgakorwo na igongona mũthenya wa rũciũ. Alright. Ngĩoya ĩtagwo digiri. Ĩtagwo doctorate. Yeah, honorary. And God will bless you so much. Na njokie nĩ tondũ wa mĩtambo ya Baruthi TV. Na nĩ ndacokeria Baruthi TV gũtũhe this platform. Baruthi, ndacokeria kũria rais, you have connected me with many people. Na njokeria andũ othe a Thika ngatho. Ndikũgweta kũrĩa mumĩte na marĩtwa manyu, arĩa mũratũcereire itha kuma Kanga wa Ngware, kuma Nyandarua, kũrĩa Kinangobu, South Kinangop, arĩa othe mũraumĩte kona ciothe. Jesu amũrathime na amwĩke maũndũ mega. God bless you so much and God do you good na aweze kuwabariki na aweze kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ndũkanamenwo wĩmene, ndũkanyararwo wĩnyarare, ndũkanateo wĩte, na ndũkanarumwo wĩrume. Ngai witũ nĩ akwendete. Tũhoe. Ke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Baruthi TV gũtũnyitithania. Mwathani, gũkũ nĩ mũciĩ, na ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo. Wĩtĩkĩre kũrathima Baruthi TV, Jehova, na Baruthi Mwathani, ona aruti othe a wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa othe mapasipetire, Jehova, nĩ ũndũ wa Sunday, Mwathani, na magũthiĩ na mbere kũrũgama kanya-inĩ. Marathime no meke maũndũ mega. Andũ mangĩgakũhoera nyũmba ĩyo na magũcokerie ngatho, no ũigue, Jehova Mwathani. Ndũkanariganĩrwo nĩ andũ aya, ũmeke maũndũ mega na motugi, na ũhonie mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matihĩtio ngoro ta ũrĩa twaria ũmũthĩ, reke kũgĩe na kũrekanĩra na kũhona ngoro citũ na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ mũtũra muoyo. Kuoguo cina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ũtĩo na wambarare na ũnenehe, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩtwa rĩaku rĩtĩo. Nĩ wega Ngai, nĩ tũraneana mweri ũyũ wena na wĩgocithie na wĩtĩithie, ũũrathime na wĩke maũndũ mega. Nĩ tũrarega ikuũ cia barabara, Mwathani. Nĩ tũrarega macukuru kũhĩa, Jehova. Nĩ tũrarega ikuũ cia mĩthemba yothe na maũru mothe. Twahoya hinya waku na thayũ waku wonekane, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Arĩa me diaspora na gavana gũkũ Kenya maririkane no meke maũndũ mega. Arĩa arwaru mahonie, arĩa nyamario manyamarũre, arĩa mena ruo ũmaninĩre ruo. Kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. So thank you so much. Nĩ ũngĩenda kũnyitwo, kũnyita kũhetũkĩra namba ya thimũ 0798008008. Ũngĩenda kũnyita, kũhũrĩra 0798008008. We ũrenda gũka kũhũrwo mbica, tũingĩre weekend na no mũke na mwendwa waku ũkĩmũcerangagia ũguo, tondũ andũ aya nĩ mendaga gũkenio. That's true. Woka mũhũrwo mbica mwĩ hamwe rĩ, exactly nĩ ekũmenya nĩ ũmwendete. Na he mũndũ ũranjũririe kĩũria kana nĩ mwekaga outside coverage. Outside coverage. Mũndũ no agwĩte nĩ ũndũ wa ũhiki, mũndũ no agwĩte ta occasion ĩyo ĩkũu rũciũ, mũndũ no agwĩte o handũ hothe na iruga. By the way, nĩ mũndũ ũkũnjũragia rũcinĩ Na to ũmũthĩ. Video nĩ nginya mbica Kwĩna tũkuoera mbica video na na video. tũkete nginya mbica. Na manjũria nginya charges, nyambire kuga ndikuona ũrĩa mũngĩrega. Manjũria ma charges, ndamera nĩ ngũkũhe namba ya barothi. Ndakĩmahe namba ya barothi nĩgetha mahote, ũngĩenda mbica njega ona mbica honoku. No mũhaka Oh, yes. Kũrutĩrwo wĩra nĩ andũ ahonoku, mũndũ ũramenya ndangĩmĩtwara kũrĩ wakwa. Mbica ya couple. Yeah. Na no yaku tu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũronia. Mbica cia mĩthemba, birthday party, mbica ya mũthemba o wothe. That's true. So ũgũtũcerera haha Sosian Estate, Yeah, Sosian Gate C, ĩrigaine na Shujaa Mall. Na he mũtumia ũkũnjũragia nĩ socioni Sociani. Ndamwĩra socioni nĩ mũndũ. Sosian. Yeah. So ũngĩrora hau screen-inĩ nĩ ũkuona hena namba ya thimũ 0798 008 008 kana Sosian Estate, handũ na no andũ aingĩ matiũĩ Shujaa Mall. Shujaa Mall rĩ, ĩkoragwo Manyanja Road. Manyanja Road. Na ndoiga Manyanja Road, ũgũkinya B Center. B Center. Hau 100 meters kuma hau. Kuma B na Center. Mama Lucy ndĩrĩ haraihu, andũ aingĩ nĩ moĩ Mama Lucy mũno. Mama Lucy Hospital rĩ, kuma Mama Lucy Hospital nĩ 100 meters ũke B Center, na kuma B Center nĩ kĩndũ 100 meters ũkinye Shujaa Mall. Wakinya Shujaa Mall nĩ ũkuona Sosian Gate C. C. Rĩu nĩ ũndũ wa weekend rĩ, nĩ tũgĩkorwo na offer nyingĩ cia mbica cia weekend. Especially on a Sunday tũkona offer. Ũngĩkorwo no wende kũhũrwo, tarĩu kũrĩ andũ magoka kũhũrwo mbica Sunday ĩno. Akorwo no wende gũka kũhũrwo mbica Sunday, na tũtirĩ na goro, mbica ciĩna raithi mũno gũkũ, na nĩ mbica professional, na tũgacoka tũgakũmountĩra wega. Ũgakua mwena na andũ aingĩ matirĩ mbica cia gũcuria nyũmba. Matirĩ mbica mwĩna cia mwendwa gũcuria. waku. That's true. Makao tũirio mbica cia ũhiki. Na Na cia rĩu nginya thimũ. hĩndĩ ĩyo mwarĩ kamwana na kairĩtu rĩu. Ũkahũrwo mbica njega. Oh, yeah. Ĩni na event ĩngĩ o yothe nĩ tũkavaga. Ũngĩkorwo wĩna ũhiki, wĩna event cia birthday party, rũracio, korwo nĩ mũrarenga kĩande, angĩkorwo nĩ mũra celebrate anniversary ya kĩhiko kĩanyu, icio ciothe. 0798 008 008. Thank you so much. Twauma haha tũcemanie gwa Virginia Wangarĩ Kamotho kũrĩa site nĩkuo tũhiũkĩte. Thank you.